Good, twĩ live rĩu. Haya. Haya, we ũratwĩrora wĩ kũrĩa Facebook na YouTube. Karibu sana. Mũthĩ nĩ Friday, tarĩki nĩ twandike mweri cigana? Ũmũthĩ nĩ 20 something, 24. Mũthĩ 24 kwa Eh, mũthĩ 24, nĩ 24. Mweri 24. So we ũratwĩrorera mũthĩ mweri 24 Friday as usual tũcemanagia haha Ciehanda thaa thita twandirie ndagĩka cigana ũna no tũgũkorwo haha kwa ihinda rĩa ithaa na kĩndũ ndagĩka 15 ũguo. So karibu sana, twĩna Reverend Kefas, niĩ njĩtagwo Barũthi wa Thayũ, ndĩ na haha thutha, ndĩ director. Mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa iroto na we nĩ ũĩ last week nĩ twaugire na tũgĩtarĩria maũndũ marĩ 7 kana marĩ 10. Marĩ maingĩ we. Marĩ maingĩ Ĩĩ. marĩa we ũtaũraga iroto ũtagĩrĩirwo nĩ gũtaũra ũtamoĩ, onawe ũrataũrĩrwo ũtamoĩ rĩ, hatirĩ bata gũtinda ũgĩtaũrĩrwo. Nĩma. Na ngwĩciria korwo ndũhotire kũrũmĩrĩra ũngĩingĩra YouTube wethe Barũthi wa Thayũ nĩ ũkũmwona kũu. Mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũhutia maũndũ maigana ũna tũcoke rĩu tũtaũre iroto. Na koguo akorwo wĩna kĩroto ũrenda tũtaũre, bas ndũrĩ mũcerere, tũma hau thĩinĩ wa live video. Pastor tũkĩambĩrĩria nĩ ekũheana namba yake nigetha akorwo no ũhũthĩre nginya namba yake gũtũma kĩroto kĩu, kana ũhũthĩre gũkũ live video kana kũrĩa Facebook twĩ live, YouTube wethe Barũthi wa Thayũ, Facebook wethe Barũthi wa Thayũ, nĩ njũĩ nĩ ũkuona maũndũ macio mothe kũu twĩ live guothe. Ũngĩtũma kĩroto gĩaku nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩtaũrĩra o haha. So karibu sana Reverend. Thengi mũno Barũthi. Na ndakena tondũ mũthenya ũmũthĩ nginya tũnengereria nĩgetha tũrĩkĩrie ũhoro wa iroto. Na njuge andũ nĩ mararũmĩrĩra mũno tondũ nĩ njũrĩtie iroto nyingĩ mũno. Nawe ũnjũrĩtie iroto na ndicoketie, ikara hau. Ona niĩ njũrĩtio. Ona korwo ndĩrarĩ mũcitaũri rĩ, kiumia kĩu nĩ ingĩataũranga rĩ. No nginya tũtaũre by the way. Nĩ tondũ Ngai nĩ atũhe kanya gaka na twĩ haha. Nĩgetha tũthiĩ na mbere. So tũkwambĩra namba yaku. Yes. Na before mĩheanĩte we wĩ Facebook share video, run watch party, ikia video ngurubu-inĩ cigana ũna, share ta andũ ta ngurubu 10 ũguo. Ũingĩre kũrĩa WhatsApp ũikĩrie andũ maririkanie nĩ tũrataũra iroto. Na we wĩ YouTube oya link ĩyo tigĩrĩra nĩ wamĩshare. Good. Yes, maina namba yakwa nĩgetha at least no ũrie kĩroto gĩaku nĩgetha tũthiĩ na mbere gũgĩtaũra nĩ 0726 511 792, 0726 511 792. Andĩka, tũgĩthiĩ na mbere tũkũmĩthoma na tũtarĩrie maũndũ marĩa ũrenda kũmenya na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Yes. Ehe. So last week twahutirie maũndũ Oh my God. maũndũ maigana ũna me Ĩĩ. megemaine na we ũrarota. Ũgĩtaũra kĩroto maũndũ marĩa ũbatiĩ kũmenya. Na kiumia kĩu nĩ ndarotanga na nĩ ndageria kũ observe mamwe ma nĩ tũtwari ndarika twaririe ũhoro wa kara. Yo nginya kara. Kara ya nguo iria mũndũ ũcio wĩkĩte kana iria we ũgwĩkĩrĩte. Yes. Ũrore location. Yes. Nĩkĩriganĩrwo. By then ndĩrona ndĩrarikana mũno. Ũrore nũ ũcio muma nake. Aha. Ũcio akorwo nĩ mũndũ mwathi kuona rĩ. Yes. We nũ hasa. Yes, yes, Rĩu he yes. tũmaũndũ tũigana ũna. Ehe. Ũrore nginya nĩkĩ gĩkĩ mũkwaragĩrĩria. Ĩĩ. By the way, na mood ya kĩroto kĩu. Ĩĩ. Nĩ ũrakarĩte kĩroto-inĩ kana nĩ ũkenete? Na kĩroto kĩa mbere rĩ, Ehe. niĩ ndarota ndĩ na gũkũ kũndũ we kwari gũkũ Gigiri, ona UNEP. Ye, wow. Ĩĩ, ngĩrota twĩna mũrata wakwa tũkaga nake Saturday wĩtagwo guka wa ciana. Yes. Na rĩu rĩ, ũrĩa tũgũthiaga kuona ngĩona nĩ mũnene witũ. Ehe. Rĩu kĩu nakĩo rĩ, Ehe. nona location, Location nĩ nona njega no tũthire kuona. Ĩĩ. Na ũyũ nĩ mũrata wakwa twĩ nake. Yes. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩroto kĩarĩ kĩa mbere immediately twarĩrĩria ndeto ici. Ehe. Friday. Nĩguo. Kĩu nĩkĩo ndarotire Friday ũtukũ. Yes. Ĩĩ. But ona kĩu gĩa barũthi no tũgũtaũra. Yes. Eh. Tũikara o haha. No kĩrĩa ndĩrarotire ira gũgĩkĩa. Ehe. Hĩ, kĩu nĩ ũgwati. Aya. Kĩu rĩ. Nĩ harĩa ũrarĩ, kana nĩ andũ arĩa ũrarĩ nao, kana nĩ kara? Nĩ ũrĩa tũrarĩ nake. Na kĩrĩa araneaga. Na hinya ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa kĩu araneaga. Yes. Tondũ nĩ arendaga atige nĩ anyitithia na moko. Oho. Na akorwo nĩ arerorera rĩu Okay, ndiũĩ. okay. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Na rĩrĩa ndĩraregire kĩroto-inĩ rĩ. Nĩ kĩroto-inĩ nĩ Nĩ ũraregire kĩndũ kĩu. ararakarire. Arenda kũnyita na guoko. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ ararakarire ndarega. Na ũmenye guoko kũrũmagĩrĩra wĩra wa mũndũ. Ĩĩ. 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 Bas. Na barũthi itananjĩrĩria rĩ, Ĩĩ. reke thomere andũ arĩa maratwĩrorera na maratũrũmĩrĩra Ehe. Ayubu 4. Ehe. Ayubu 4, Ĩĩ. mũhari wa 13 na wa 14 na wa 15, arabu tũthiĩ na mbere na maũndũ maya mangĩ. Nĩguo. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, Ah. nĩ 13, ũtukũ ngĩcũrania ũhoro wa cioneki cia kũmakania. Ũyũ nĩ Ayubu. Ĩĩ. Arauga atĩ ũtukũ rĩ, ecũranagia Igũrũ rĩ cioneki cia kũmakania, tondũ nĩ kũrĩ cioneki ona iroto cia kũmakania. No ũroto kĩroto gĩkũma kĩrugo, ndarota gĩkĩ nĩkĩ? Ĩ tondũ nĩ ndona ndatinio guoko. Tondũ hena iroto na cioneki cia kũma ecũranagia atĩrĩrĩ, ĩ cioneki icio cia kũmakania rĩ, nĩ gwĩciragia nĩ toro na nĩ Ayubu o agĩcũrania rĩ, ũtukũ rĩrĩa andũ makoragwo marĩ toro mũnene. Koguo hĩndĩ ĩrĩa, na nĩ wega andũ mamenye nĩ kũrĩ stages cia gũkoma. Ĩĩ, toro nĩ ũrĩ stages, eh? Ah, nĩ kũrĩ alpha, nĩ kũrĩ delta, nĩ kũrĩ stages cia toro, na nĩ kũrĩ harĩa ũkomaga mũno, na hau ũkoraga mũndũ kĩroto nĩ kĩnenehaga. Wĩ alpha nĩ ũkoraga rĩngĩ ndũrota kĩroto kĩnene, no we delta stage ya gũkoma rĩ, wahota gũkorwo ũrotete kĩroto kĩraihu. Nĩho mũndũ akomaga harĩa wanjĩraga, ũgakoma, ũgokĩra na ũgacoka na ĩgathiĩ na mbere. So haha arauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ andũ makoragwo makomete toro mũnene, ĩno nĩ delta stage, ti alpha, tondũ alpha rĩngĩ no wĩigue ta ũrakoma na ta ũrokĩra, ĩtagwo alpha stage. So akiuga atĩrĩrĩ, mũhari wa 14, ngĩnyitwo nĩ guoya wa kũinaina, egwĩciragia ũhoro wa iroto cia kũmakania, na hĩndĩ ĩyo mũndũ akomete akĩnyitwo nĩ kũinaina o hĩndĩ ĩyo, namo mahĩndĩ makwa mothe magĩthingitha. Haya, mũhari wa 15, o hĩndĩ ĩyo ĩ, roho ũrahĩtũkĩra o ũthiũ-inĩ wakwa, nacio njuĩrĩ cia mwĩrĩ wakwa rĩ, irambũrũrũka. So aikarĩte ũguo gĩcũrania rĩ, roho ũkĩhĩtũka maitho-inĩ make. So ũyũ nĩ roho wa kũmakania, na nĩtwaugire hingo ciothe tũraria ũhoro iroto rĩ, ti iroto ciothe ciumanaga na kwĩ Ngai. Nĩ kũrĩ iroto ciumanaga na kwĩ Ngai, nĩ kũrĩ iroto cia mũndũ haca, na kũrĩ iroto irehagwo nĩ mũcukani kana maroho moru. Na tukiuga ũmũthĩ rĩ, nĩ tũkwenda tũcũthĩrĩrie iroto ici irehagwo nĩ maroho moru na ihinyagĩrĩria andũ, ikagiria andũ mathiĩ na mbere. Na bũrũthi rĩ, hena kĩroto andũ aingĩ marotaga na kĩ nganja mũno, tondũ moragia ĩ gĩkĩ nĩ kĩama kana ti kĩama. Ũkarota he mũndũ marakoma nake. No korwo nĩ ndarĩ kĩongo, no korwo nĩ mũndũ ũĩ, no korwo nĩ mũndũ wendete ona ndarĩ akũria, no ũrona nĩ arakũhũthĩra ũtukũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru barũthi ta kĩroto gĩa kũrota he mũndũ mũrakoma nake kĩroto-inĩ, kana mũndũ ũratharia nawe, kana mũndũ ũrakũhũthĩra kĩroto-inĩ. No akorwo e nyamũ, kana e mũndũ, kana e mũthuri, ona kana mũndũ oĩ. Na gũtirĩ kĩroto kĩũru ta having sex in a dream. Na iroto nyingĩ mũno mũndũ arotaga agĩtharia ũtukũ kĩroto-inĩ ti njega, na nĩkĩo andũ arĩa mathomete mũno rĩ, nĩ maciheaga marĩtwa. Ũkaigua kwĩ andũ maciĩtaga spiritual husband, spiritual wives, na kwĩ andũ maciĩtaga incubus na succubus. Ici nĩ iroto iria itharagia na andũ. Na angĩkorwo wanarota kwĩ mũndũ ũrakũnyita kĩa hinya kĩroto-inĩ, angĩkorwo wanarota he mũndũ mũratharia nake kĩroto-inĩ, either nĩ mũĩ kana ndũmũĩ, ka nĩ mũtinie mũtwe, he maũndũ mahanĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku. Na bothe nĩ ngwenda mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nyite ha, ũngĩrota ũguo, he maũndũ mahanĩkaga. Ũndũ wa mbere, angĩkorwo wĩ mũhiku, kuma hau ũmenaga mũndũ ũrĩa ũkũhikĩtie, mũtikonana nake kĩmwĩrĩ. Ĩĩ. Ũkoraga ndũrenda, ndũrĩ na mood, ona no wende mũthuri ũkomoka ũmwe nake, no kĩgua ndũrenda ngwatanĩro nake, tondũ roho ũcio nĩ ũkũgiragia kĩroto kĩrĩa rĩ, nĩ gĩkũgiragia mũgĩe ngwatanĩro na mũndũ ũrĩa ũkũhikĩtie. So ũndũ wa kerĩ rĩ, kĩroto kĩrĩa nĩ kĩũru mũno, gĩtũmaga ona mwakorwo mwĩna mũthuri waku ndũiganagĩra. Ĩĩ, ndũngĩiganĩra angĩkorwo nĩ ũrotaga iroto ici ũgĩkomwo nawe kĩroto-inĩ, mũthuri waku ndũngĩiganĩra nake, ũguo no ũriuma nja ya kĩhiko. Na nĩ andũ aingĩ manatũma message ta icio makoiga matiganagĩra. That's the point. No ngĩcũthĩrĩrie mũndũ ũtiganagĩra mũthuri wake, anakorwo na kĩroto gĩkĩ. Mũndũ wothe barothi umaga nja ya kĩhiko anakorwo na kĩroto gĩkĩ, tondũ kĩroto gĩkĩ rĩ, gĩkĩraga mũndũ lust, ũtharia. Haha nĩho ũtharia ũingagĩrĩra. Ũkoragwo nĩ wekĩrwo ũtharia na ũkanjia kuma nja ya kĩhiko. Ũndũ ũcio ũngĩ ũhanĩkaga rĩ, na haha nĩ ha bata mũno rĩ, ũmenaga mũthuri waku, ũkona ndũramwenda, ona to ũkorwo atĩ nĩ mũrarana nake, ah, ndũrenda mũthuri, ũigua ndũramũmena, tondũ ririkani ũhikaga thĩ ya kĩroho. No kũhika thĩ ya kĩroho rĩ, thĩ ya kĩmwĩrĩ rĩ, ndũngĩiganĩra na mũthuri. So koguo no ũmenye angĩkorwo onakorwo na kĩroto gĩkĩ, nĩ wega gwĩtigithũkania na kũregana kĩroto gĩkĩ, tondũ ũngĩaga gwĩtigithũkania, wahota gũtwara kĩhiko gĩaku kĩna thĩna na maũndũ maku, na nĩ kĩroto kĩrĩa warotire. Ũndũ ũcio ũngĩ bũrũri ũhanĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, na haha nĩ handũ ha bata mũno, wĩkoraga we mwenyewe warota ũguo, waga kwĩmenyerera, wĩkoraga no nginya masturbate. Masturbation. Yes, umagwo thutha nĩ masturbation. Na mũthenya ũmwe bũrũri tũrĩcũthĩrĩria topic ya masturbation. Oh, ũcio ĩ topic rĩu. Ũcio nĩ ũgirĩte andũ aingĩ. Hey. Ũragĩkora mũndũ na nĩ mũhiku kana nĩ ahikanĩtie, no no arandagwo masturbation. No rikana masturbation is demonic. Nyita ũguo wega mũno. There is a spirit ya masturbation. There is a demon ĩkoragwo behind masturbation. Na ũngĩaga kũdeal na ũndũ ũcio, hena thĩna. So nĩ tũrĩ deal na topic ĩyo ĩyo yenyewe ya masturbation, so nĩ topic nene mũno. So nĩ ũkora mũndũ, arabu ũndũ ũcio ũngĩ, angĩkorwo ndũrĩ mũhiku na wanjie gũkomwo nawe kana kũrota ũgĩthario nawe, maita maingĩ ndũhikaga. Ĩĩ, na ĩkorwo nĩ ũgũbangaga we mwenyewe he mũndũ mũkũhikanagia rĩ, ona no mũhĩtanie, wakĩhika thĩ ya kĩroho, ũrakĩhika rĩngĩ. So no ũkore mũndũ ndahikaga nĩ tondũ iroto iria nĩ ahikire, he maroho mokaga gũkoma nake. Tondũ ndanathikĩrĩria testimony ona ingĩ ũrekĩra, ona ndanathikĩrĩria testimony cia andũ twarĩtie nao, andũ makomagwo nao. Tondũ he mũndũ tũragia nake anjĩra we tũraga arotaga ũguo, na nĩ mũndũ wĩna mbeca no ndahikaga. Ĩĩ, na ti ndonaga andũ, onaga andũ makamũhũthĩra, makamũte. Nĩkĩ? Tondũ thĩ ya kĩroho rĩ, nĩ ohirwo nĩ kĩroto kĩrĩa. So nĩ wega kĩroto kĩu gĩa kũrota andũ marakoma nawe nĩ kĩroto kĩru mũno, no gĩtũme ndũkahike. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ kĩrehaga ũthata. Ĩĩ, wahota gũkaga ciana. Ĩĩ, ũcio nĩ roho ũtũmaga wage ciana ũngĩanjia, tondũ hinya ũrĩa wa maroho marĩa waingĩra rĩ, nĩ wohaga nda. Ona toro ũguo nĩ ũrehaga mĩrimũ nda. Wahota ũkora kwĩna growth na mĩrimũ ĩngĩ yũkĩte nĩ tondũ wa maroho marĩa. Na ũkĩrĩ na mũndũ wothe wana experience maũndũ maya, na ndakũrĩ hĩndĩ ĩngĩ bũrũri haha nĩkĩo ndauga nyetire na ũndũ ũyũ rĩ, he mũndũ twaririe nake akĩnjĩra we mwenyewe na ndarigwo, tondũ ũngĩkorwo maroho maya nĩ makoma nawe rĩ, nĩ gũkinya kahinda we mwenyewe no ũgĩe nginya ũrotage nginya wĩna nda, wĩciragie atĩ nda ĩrĩa rĩ nĩ kĩoneki, ona ũrote ũkĩgĩa mwana, wĩciragie mwana ũrĩa nĩ kĩrathimo, kana nĩ biacara, kana nĩ ũtungata, kana nĩ ministry ũkũhingũra, no mwana ũrĩa nĩ mwana wa ndaimono. Gũkĩrĩ andũ maciaraga ciana cia ndaimono. Ũguo ngĩrota ũkĩgĩa mwana, interpretation nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩ experience maroho maya marakoma nawe rĩ, ũmenye maroho marĩa rĩ, ũragĩa mwana wa ndaimono, na mwana ũrĩa rĩ, nĩ ũkoraga nginya andũ magĩkwĩra nĩ ũkaga kuongwo ũtukũ. Kwĩ maroho mokaga kũmuonga ũtukũ. He mũtumia ndarehete thĩinĩ wa testimony make, na akiuga, ngwĩciria ona ti ihinda iraihu, ndĩreciria no mwaka ũyũ, mũtumia ũcio ndamũrehe akiuga atĩrĩrĩ, okaga ũtukũ, agakorwo nĩ mũndũ, mũndũ ataramenya, ageka ũrĩa areka nake, agacoka akoima agathiĩ. Rĩu he hĩndĩ okire, kĩroho kĩu gĩkĩmuoya, magĩthiĩ nake nginya kũndũ atĩ kaburi-inĩ. Rĩu ageria gũtarĩria rĩ, he hĩndĩ ningĩ oigire atĩ nĩ egũkorwo mũihũire kũndũ nja, mwana wake oke oywo na athiĩ. Athiĩ arĩcoka gũcokio hwaĩ-inĩ. Na tareke ngwĩre bũrũri nĩgetha mũndũ wothe ũnyite. Kwanja kũrohetie ũkorwo wĩ mũritũ, wĩ mũtumia, maroho maya manjie gũkoma nawe, nĩ mamakaga mwana ũcio. Twanaria na mũtumia wandagwo wa maũndũ macio, mwana ũcio ũkĩmakwo. So ũkoraga mwana ũcio aciarwo rĩ, nĩ umagwo angĩaga gũkorwo nĩ ahoerwo tigithũkana nĩ maroho marĩa rĩ, nĩ anjagio kumwo thutha nĩ maroho marĩa, na nĩho ũkoraga mwana ũcio rĩ, nĩ aingĩrio nĩ atuĩka agent wa ngoma. Mwana ũcio rĩ, tondũ ake mwana tũhoyagĩra wahathĩka, aikaraga nyũmba mena mamu wao, mamu wao akamwaga within just 10 minutes atia Mombatha, tondũ maroho marĩa mamũtwara Mombatha marimũkĩra Mombatha na nĩ Thĩka, na arehirwo tũmwĩkĩre deliverance, kana mũgakorwo nake nyũmba, within one minute ekũrĩa mabati igũrũ na hatirĩ handũ umĩra, tondũ ciana iria nĩ imakagwo na kuma hau rĩ, ikanjia kũrutithio mawĩra matarĩ mega. So ũndũ ũcio wĩ kuo, na andũ aingĩ mũno nĩ mara experience maũndũ maya. Nĩ ngĩkorwo nĩ ũranjĩrorera na wĩna maũndũ maya ũragerera, maũndũ maya, tiga gwĩciria atĩ tarĩ no mũndũ makawaida. Ũtahikĩte kana ũtahikanĩtie, angĩrota e gĩko-inĩ kĩu rĩ? Woi, ndangĩika maita atangĩhora ũndũ ũcio. No akorwo ndekũhika, no akorwo we mwenyewe okorwo nĩ ekũhikaga nĩ amenwo, no akorwo na mĩrimũ ya nda mũno, na no akorwo nginya rĩngĩ kũngĩkinya nĩ ahika rĩ, age mwana, tondũ maroho marĩa nĩmo makocaga. Tũmĩtaga incubus thĩinĩ wa atumia, succubus thĩinĩ wa thuri, na makoraga andũ othe, na andũ aingĩ managera maũndũ maya. Na tondũ ũguo bũrũri nĩ kwenda mũndũ wothe athikĩrĩrie haha, marũmanagĩra maroho maya, incubus na succubus. Na roho ũngĩ twaririe naguo haha wĩtagwo demon mare. Demon mare nĩ roho ũrĩa ũkomete rĩ, wĩiguo nĩ ũhinyĩrĩirio gĩthũri, ũhinyĩrĩirio kabas, maumanaga thutha ũguo, na nĩkĩo ũkoraga andũ maranyitwo, ũkomithio ũguo, ũkanyitwo kĩa hinya, tondũ makoragwo me maroho maumanĩte thutha. Nĩ iroto andũ marotaga, but nĩ iroto demonic. They are not godly dream, they are demonic dreams. Tũbatiĩ kũdeal nacio, na nĩkĩo twĩ haha tũcugurikĩre ũndũ ũcio. Good. Namba ĩrĩa tũgĩthiaga na mbere rĩ. Nĩ wega mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũmenye twĩ live Facebook, Yes. kũgerera Barũthi wa Thayũ page, na YouTube, wethe Barũthi wa Thayũ kũrĩa YouTube. Twĩ live, video share nĩ stable, no ikundi njũĩ ĩ sawa. Na no ũrie kĩũria gĩaku thĩinĩ wa live stream ĩno. Ũngĩenda kwaga gũpost hau tondũ rĩngĩ no ũkorwo hihi kĩroto gĩaku nĩ ndipa gũkĩra na ndũ he mabest ũrona me hau mwĩ live na ona nĩ ũra ndũngĩenda mone iroto ciaku Na rĩ. nĩ kĩhurĩtie andũ aingĩ. Ndũgatinde ũkĩmaka. Thiĩ thimũ-inĩ ya 0726 511 792. Ĩyo nĩ namba ya Reverend Kefas, 0726 511 792. Ikia ndũmĩrĩri ĩyo hau, ikia kĩroto kĩu hau. Ũmũthĩ tũrataũra iroto. Yes. Kĩroto kĩngĩ common mũno, barũthi, nĩ kũrota na andũ makuĩte. Yes. Kai, rĩu marĩ Kũrota na andũ makuĩte. Niĩ ndotete na guka hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ, hĩndĩ ĩrĩa kũria kĩo ta kĩu. Ĩĩ, nĩ wanjĩrire, The by the same way. kawiki ka period kau no ndarota bado twĩna guka. Yes, but ũngĩrota na mũndũ mũkuĩte, kũna rĩngĩ hena connection ĩtarĩ ya breakwo, kana ĩkorwo nĩ mũingĩranĩte na mũndũ mũno. For example, angĩkorwo take tũtue tuĩtwo mũndũ ũcio, kana nĩ mwana waku, kana nĩ mũthuri waku, no ũrote na mũndũ ũcio ta hena taĩ ĩtabũrĩkĩtwo. Na nĩkĩo pastor hĩndĩ ĩrĩa kũrathikanwo rĩ, etaga andũ a family, akamahoera, akamatigithũkania na ũcio wakua. Ta especially angĩkorwo kua gĩkuũ gĩtarĩ kĩa ũngai, na wage gũtigithũkanio nake, anjie gũgũcerera more than 3 months, ĩkorwo nyitũ wega mũno, more than 3 months, no ũkore kĩrĩa kĩamũragire gĩkũgia. Yes, kĩrĩa kĩamũragire, kana nĩ cancer, kana nĩ arthritis, kana nĩ kĩ gĩkũgia, nĩ tondũ wa kĩ ndũtigithũkanĩtio nake. Na nĩ ũru mũno kũrota na mũndũ wakuire. Na tareke ngwĩte ũndũ ũyũ, ũngĩrota na mũndũ wakuire rĩ, tuona number one, hena connection ĩtabũrĩkĩtwo, angĩkorwo nĩ mũingĩranĩte nake. Two, maita maingĩ koragwo tiwe. Ĩĩ, no korwo nĩ connection ĩtabũrĩkĩtwo, no nĩ ũkoraga rĩngĩ tiwe. He kĩ roho twĩtaga impersonificating spirit, roho wĩhananagia na mũndũ fulani, na nĩ ũkaga ũkehanania ũkĩenda gũcokia kĩrĩa kĩamũragire kũu thĩinĩ wa family. So ũngĩrota na mũndũ ta rĩu, hakĩrĩ mũndũ ona kũu gwitũ, kamwana karotire na mamu wao, mamu wake getaga getĩkaga na getĩkire rĩmwe agagĩthire kahinda gagĩkua. Ĩĩ, that's that. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩngĩ bũrũri ndahutire angiuga andũ aingĩ mũno marota na tathiĩ ũgatuĩria. Ũngĩenda kũmenya wĩmenye nĩ demonic rĩ, ũngĩrota na mũndũ mũkuĩte rĩ, thikĩrĩria maitho maku wokĩra rũcinĩ, tondũ no ũigue maitho maku we mwenyewe ta kwĩna mahuti. Ĩĩ, ũigue ta kwĩna mahuti. We, kwanja he ndanekora mũndũ ũragĩ kũhingũria maitho nĩ kĩroto, nĩ kũrota ũkũrotaga, ũkaigua nginya ta ũtarona. Kũhingũria maitho ndũrona, ũgeciria kaĩ ũrire maitho, ũgĩũkĩra ũkaririkana nĩ kũrota ũrarotaga, no ũrageria kũhingũria maitho ũkaigua Ona ũkĩreka ũkĩra maitho maimbĩte, ũkona maitho nĩ maithe biũ. Ĩni, so nĩ iroto ici, tondũ nĩ ũru mũno kũrota na mũndũ ũcio ũkuĩte, na it is a sign atĩ hena link, hena connection, na ũbatiĩ ũndũ ũcio ũkanjwo, tondũ maita maingĩ na nyita. Ũndũ wa gatatũ, nĩ ĩkoragwo ĩ spirit of witchcraft. Number one, tuona nĩ connection, ũkona connection bati kũbreakwo. Number two, no korwo nĩ kĩroho kĩrĩa hanene mũndũ ũcio. Number three, no ĩkorwo ĩ spirit of witchcraft ĩrageria kũmanipulate kũrehe spirit of death thĩinĩ wa family. Then ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno nĩ kũrotaga na scorpions. Ĩĩ, ũngĩrota na scorpion, that's the spirit of pain, nĩ ruo, nĩ moruo. Angĩkorwo kwĩna moruo maragũkora, nĩ rĩonaga to scorpion mũno tũgĩgũkora, nĩ roho wa ruo. Arabu kũrotaga ũgĩte nguo, te nguo ciũrĩte, na nĩ ũru mũno kwanja kũrota ũtarĩ na nguo, kana nguo ciaku ikĩiywo, kana nguo ciũrĩte. Ĩĩ. Tondũ nguo ĩrũgamagĩrĩra kĩ? Nĩho haha ũmenye one thing, but nĩ twacũthirie barothi na ngĩhunjia ũhoro wa nguo mũno, ngiuga one, nguo nĩ ikũhumbagĩra, koguo nĩ ikũhea security, nĩ ikũhumbagĩra, na nguo nĩ igiragia ũconoke. Ta rĩu haha ũguo, korwo ndĩ na nguo, ndirĩ na nguo haha rĩ, ingĩconokete mũno. So ũngĩona ũkĩiywo nguo kana wĩ njega, nĩ roho wa gĩconoko. He gĩconoko, kana nĩ kĩbiacara, kana he nĩ kĩhiko, he gĩconoko kĩrakuma thutha. Na ĩkorwo hena marũa ũrekĩtie, he wĩra ũrendaga, wanjie kuona nguo ũkĩiywo, wĩmenyerere mũno, tondũ no ĩkore wĩra ũcio ũkĩmiss, tondũ korwo nĩ hena mbara irenda gũkũ expose. Alafu not only that, nguo nĩ ikũheaga security. Ĩĩ, kawo nĩ security. So na nĩ twaririe maũndũ maya mothe, na toro ũguo bado nguo nĩ cia bata mũno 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 mũno, tondũ ũngĩona Nguo ndarũkangu, menya nĩ tofauti, tondũ ũcio nĩ roho thĩna. Ĩĩ, o nĩ tofauti. Ũndũ ũramata nguo ĩyo ũramĩona ĩhana atĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũhutia mũno nĩ kũrota ũtarĩ na iratũ. Ĩĩ. Kũrota ũrarota kĩroto ũgĩthiĩ magũrũ, ndũrĩ na iratũ, ũgĩthiĩ magũrũ matheri. Ona ko ũrarota barabara, we aya angĩ mena iratũ, no we ndũrĩ. Ĩĩ. Nĩ kuonania kwĩna moritũ, na bado wonanagia roho wa gĩconoko na demotion. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Bibilia, sons nĩcio ciĩkĩraga iratũ, no ngombo citiĩkĩraga iratũ. So hena ũkombo wa mũthemba, that's biblically. Ciana ciothe thĩinĩ wa family nĩcio ciĩkĩraga iratũ, no ngombo citiĩkĩraga iratũ. So nĩ wega kũmenya kĩroto kĩu. Ona ndona he mũndũ ũkũrĩtie, "What about kuota bila viatu?" Oh. Akorwo ũrĩ imije nĩgetha ũcokie ũngĩci nĩona anja. Nĩ akiona, by the way. Yeah, kabisa. Na nĩ wega mũno kwanja kũrota ta iratũ. Still rora nginya kĩhiko gĩaku. Eta no ũkorwo ĩ attack ya kĩhiko. Ĩĩ, attack ya kĩhiko. Ah, nĩ tondũ thĩinĩ wa Bibilia rĩ, andũ macenjanagia iratũ. Ĩĩ, macenjanagia iratũ. Na nĩkĩo ona hĩndĩ ya Ruthu, hĩndĩ ĩrĩa Boaz gwatuĩkire nĩwe ũkũhikia Ruthu, magĩcenjania kĩratũ. So still nĩ kũrũgamagĩra maũndũ ma kĩhiko. Kĩratũ ũngĩona kwanja kĩratũ gĩkĩiywo, cũthĩrĩria hau mũno ũhoro wa kĩhiko na ũhoro wa mawĩra maku, tondũ hena gĩconoko either kĩhiko-inĩ kana mawĩra maku marageria gũka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrota ũkĩona nyoni kana ũgĩteng'erio nĩ nyoni. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrota ũgĩteng'erio nĩ nyoni. No nĩ kũramata nĩ nyoni ĩrĩkũ. Ĩĩ, ĩyo nĩguo ngwendaga gũkũria, tondũ nyoni nĩ mĩthemba mĩingĩ. Wahota kũrota ũgĩteng'erio mbata kĩengei. Bado nĩ tũgũka hau nĩ kũgeria kũhutia icio. Gacui. Ĩĩ. Kwanja ũgĩteng'erio nĩ nyoni ya black, nĩ vulture kana ũ, icio irũgamagĩra gĩkuũ. Ĩyo ũngĩteng'erio nĩ nderi? Ah, nĩ gũkũringana, barũthi, tondũ nomenya kĩndũ gĩothe kĩa against you. Ĩĩ. O kĩndũ gĩothe kĩa against you nĩ kĩ nĩ kĩega, kĩndũ kĩa against you ti kĩega. No nderi nĩ tũgũka rĩ, andũ aingĩ arĩa monaga nderi kĩroto-inĩ no mahũthĩke na ũnabii. Yes, that's one dimension, tondũ nĩ yonaga kũndũ kũnene, ũrĩa yonaga kũndũ kũnene, so no mekore makĩona cioneki. That's one thing. Na still no ũrote na nderi, na tugaga wona nyamũ rĩ, ũbatiĩ kũrora characteristics cia nyamũ ĩyo nĩ irĩkũ. Na angĩkorwo ndũĩ characteristics cia nderi rĩ, ndũthiĩ YouTube-inĩ ya barũthi. Ũgũkora topic ya nderi ĩiyũire Yes, kũndũ guothe, that's it. kuma part 1 nginya part 11. Nginya part 12. Part 12 actually, yeah, part 12. Ĩĩ. Na bũrũri hĩndĩ ĩmwe haha ũguo haha nĩ tũreanĩria nao, nĩ tũrĩcokera hĩndĩ ĩmwe haha. Nĩ tũgũcokera nderi haha. Tũrĩcokera haha. Tũcokere mũkĩndũ. Ĩĩ, by the way, tũrĩcokera haha. So koguo ĩronania no ũkorwo maybe nĩ kĩoneki gĩaku, ta ũhoro wa cioneki tũ nĩ yonaga mũno. So no nginya ũmenye dimension ĩrĩ kũringana na ũrĩa kĩroto kĩhana. No nĩ wega ũmenye nderi ti kĩndũ kĩũru, no nĩ gũkũringana kĩroto-inĩ rĩ, ta ũrĩa tugire, mood wa kĩroto rĩ ũhana atĩa. So kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩa bata mũno, kĩroto common mũno, nĩ ũkĩgwa irima. Ĩĩ. Niĩ ndigagia hani ngwe ndathiĩ mũgongo ngĩra andũ aingĩ matigagia hani wathiĩ to kũgwa ũgokĩra. ũgokĩra. Kũranagia nĩ slavery kana captivity. He maũndũ marenda gũkuoha ũngĩona nĩ ũgwĩrĩte irima kana ũrageria kuma irima, na no ũmona kũrota wĩ njera kana wohetwo kana wĩna kuburi hinge, nĩ kuonania he maũndũ maku mohetwo. Na ũbatiĩ tũmere kwenjwo. nderi nĩ igũ, he mũndũ ũroria nderi nĩ ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ. Ah, hena debate, barũthi. Ĩ, tondũ nĩwona vulture na kĩrĩa vulture yanatica andũ aingĩ, tondũ tene twa vulture nĩyo nderi. Actually rĩ, kũringana na Gĩkũyũ rĩ, andũ amwe Gĩkũyũ wega mũno rĩ, igo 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 na Gĩkũyũ ti nderi. Tũigaga nĩ kĩgogo. Igo rĩ, igo nĩ ndiũ. Gĩkũyũ kĩega rĩ, igo nĩ ndiũ. Ĩĩ, tondũ nderi rĩ nĩ vulture. Ĩĩ. No rĩu rĩ, ũgakorwo gĩkũ kĩrĩa kĩhũthĩkĩte thĩinĩ wa Bibilia rĩ, nĩkĩo rĩu sometimes somehow ũkoraga Tũhũthagĩra. Tũhũthagĩra. Nĩkĩo tumaga rĩrĩ ũtene, tũkaingĩra Bibilia, That's the point. tũkarũmĩrĩra. Kĩrĩa kĩ Bibilia-inĩ. That's the point. Tondũ ũgĩkũyũ-inĩ ũngĩũhaga kĩrĩa magũkũra nĩ Na ndini. Nĩkĩo ũkaga ũgĩkũyũ nĩ ũrathiĩ rĩmwe kũmwe ũkoranwo ũkoranwo na Bibilia. Kĩũndũ ũraga biũ na ti maũndũ mothe ma ũgĩkũyũ mabatiĩ gwĩkwo nĩ mũkristiano na ti maũndũ mothe moru. Nĩ tũmenye ũguo. Na barũthi na ndiretĩkĩtie kana nĩ Friday ĩyo ĩngĩ kana nĩkĩ tũgacokire magongona marĩa mohaga andũ. Demonic cultures. Yes. Kana nĩ cia gĩbamĩrĩ. Acũthĩrĩrie nĩ maũndũ marĩa Acio twarĩkia iroto ũmũthĩ. By the Friday way. nĩ demonic cultures. Yes, nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka na marĩa ũbatiĩ gwĩka. So nĩ wega ũmenye ũngĩkorwo ta wĩ wĩ irima-inĩ kĩu nĩ kĩoho. Ũngĩrota wĩ nyũmba ya tene kũrĩa warĩ tene, ũrarota nyũmba ĩyo Na nĩwathamire. na nĩwathamire. Kana ũgĩaka no ũrarota ũkomborete. Kĩu no tũkĩroto kĩrĩa ũrotaga wĩ cukuru, kana ũcokete gĩcagi na wĩ taũni, kona atĩ ũrona nĩ wĩikarĩte gĩcagi na wĩikaraga taũni by the way, rĩngĩ no wĩ mũrĩmo. No ũrarota kanyũmba karĩa kwanja kanyũmba karĩa wagimarire, ũgakorwo atanĩko rĩ, imagine. That's backwardness. Ũcio nĩ roho wa gũgũcokia na thutha kũndũ kũrĩa umĩte. No togĩkora atĩ nĩ kĩroto-inĩ kana he kĩroto kĩmwe gĩũkaga gĩa iconoko. Ũregire tũmĩbuto twa kũregire. Kwĩna kabuto ga kũregire nĩko ũregeria. Nĩ ũru mũno tondũ ũyũ nĩ roho wa gũgũcokia kũrĩa umĩte. Nĩ backwardness. Ũndũ ũcio ũngĩ barũthi wa bata mũno ndĩrenda gũcũthĩrĩria haha rĩ, nĩ kũrota ũgĩthikwo. Tũgĩthikwo. Kana kũrota na mbĩrĩra. Na kũrota ũgĩthikwo rĩ, nĩ kĩroto kĩũru mũno, no he kĩega. Tondũ no korwo kĩroto kĩrĩa rĩ, nĩ ũmwĩrĩ ũrathikwo. Tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ũmwĩrĩ tũrage ũmwĩrĩ, tokorwo nĩ ũmwĩrĩ ũrathikwo. No maita maingĩ 90% ya iroto ũkĩrota mathiko ũgĩthikwo, to nginya gũkorwo nĩ gĩkuũ physical, no gĩkorwo gĩkuũ physical, no gĩkorwo no gĩkorwo gĩkuũ financially, area marriage, no korwo nĩ gĩkuũ mwena ũcio. So nĩ wega kũmenya makĩria to nginya ĩkorwo nĩ physical, no maita maingĩ nĩ yũkaga physical kũrota mũndũ ũcio agĩkua. Kũrota ũkĩenjwo. Kũrota ũkĩenjwo. Kwanja ũngĩkorwo wĩ mũtumia ũngĩrota ũkĩenjwo, hoera mũthuri waku mũno. Tondũ ĩyo nĩ attack ya mũthuri. Tondũ menya kĩongo kĩa mũtumia nĩ mũthuri. So nĩ attack ya mũthuri. Na still kũrota ũkĩenjwo kũramaanisha hena ngurũri yaku ĩgũthiĩ kana ona yaku nĩ ĩraiywo. Gĩtĩo gĩaku na riri waku nĩ ũraiywo. Tondũ njuĩrĩ nĩ riri. So ũngĩrota ũkĩenjwo nĩ ũmenye wega mũno. Alafu still no ũrote kwenjwo gũkorwo nĩ demonic mark ũrekĩrwo. Tarĩu he andũ marotaga makĩenjwo na magokĩra rũcinĩ nĩ enje. Na no korwo nĩ kĩsta icio, kona mũndũ arotirwo akĩenjwo na ena kĩhara haha, kanja ndĩrenjirwo haha. Yaani arenjirwo nginya nĩ ndaimono. Ona arĩ kĩnyũthi. Acha. No nake agaikara akauga haha basi nĩ kawaida. No ũgacoka rĩu nĩ ũranyenjirie. That's the thing. So nĩ wega mũno iroto cia icio nyingĩ mũno. Nĩ wega kũmenya ũrĩa irathiĩ na mbere. Alafu kũrota ũtukũ we mwenyewe ũkĩrĩa. Kũrota ũkĩrĩa. Iroto nyingĩ barũthi cia andũ makĩrĩa. Na ũbatara wananĩrĩre. Tũnyite wega tondũ kĩroto gĩothe gĩa kũrota ũkĩrĩa. Yes, nĩ kũrĩ kĩroto ũrotaga ũkĩrĩa. Ta ũngĩkorwo nĩ ũrarĩire ira chapo, no ũrote ũkĩrĩa chapo. No rĩu ndĩramaanisha rĩrĩ, kĩroto ũrarota maita maingĩ, ta rĩu he andũ marotaga ũkĩrĩa gĩtheri. Maitha kũrota ũkĩrĩa gĩtheri ti kĩega. Nĩ tondũ no kĩrũgamĩrĩre macakaya, na no kĩrũgamĩrĩre mũndũ wothe wa mũcene nĩ arotaga kĩrĩa gĩtheri. Andirikania rĩrĩ, topic njenje ĩrĩa gũkama atĩ ya mũndũ wa mũcene atĩ nĩ endete ndubia mũno. Kaĩ andũ a mũcene mena thĩna mũingĩ. Atĩ mũndũ wa mũcene nĩ arotaga kĩrĩa Na gĩtheri mũno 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 mũno. By the way, nĩ ta mũndũ wa marakara. Mũndũ mũcene arotaga mũno mũno akĩrĩa gĩtheri. Mũndũ wa marakara mũno arotaga akĩnyua thigara. Na nderwo ananĩrĩre. Yes, yes, yes. By the way, na mũndũ wothe rĩngĩ nĩ mũrakari mũno. Arotaga akĩnyua thigara. Ũngĩrota ũkĩnyua thigara, macio nĩ marakara. Wĩ mũrakari mũno. Nĩ ta ũkĩrota ndũnyua njohi, no ũrote ũkĩnyua njohi. Ũcio nĩ roho wa gũtukanĩrwo. Maita maingĩ no ũrote ũguo. So tũracũthĩrĩria iroto kamwe kamwe njũthĩrĩrie maũndũ mangĩ. Arabu njũthĩrĩrie kĩroto kĩngĩ haha gĩa bata mũno barũthi. Ũngĩrota we mwenyewe na cobwebs ici cia boboi, rũrenda rwa boboi. Ona kana ũthiĩ barabara ũigue ta ũraigua rũrenda rwa mbũmbũĩ, ũkaigua nĩ ũrakũnyita ũguo. Rũrenda rwa mbũmbũĩ ruonanagia hena trap, na still angĩkorwo ũthiaga barabara ũkaigua ta wĩna rũrenda rwa mbũmbũĩ nginya ũkeruta ũguo na hatirĩ, ũcio nĩ roho wa kũmeneka. Roho wa kũmeneka. Ĩĩ. Na still ũngĩkorwo nĩ ũrona kĩroto-inĩ ũguo, either hena trap kana hena mũbango ũtarĩ mwega, tondũ rũrenda rwa mbũmbũĩ rĩ, nĩruo mbũmbũĩ ĩtegaga naruo. Ĩĩ. So hena kamũtego gatarĩ kega, rĩngĩ nĩ maũndũ-inĩ maku, rĩngĩ nĩ mawĩra-inĩ maku, nĩkĩo rĩngĩ ũrona ũkĩrota na rũrenda rũrĩa rwa mbũmbũĩ. No ũndũ ũmwe na kũrota na rũrenda rwa ndino, but maita maingĩ mũno thĩinĩ wa kingdom ya darkness rĩ, rũrenda rwa ndino, rũrenda rwa ndino ho rĩ, no hũthĩkaga kũ-monitor mũndũ. Yes, to monitor. Ĩĩ, nĩkĩo njugaga nĩ wega ona gũkĩhoya nginya kũrĩa ũgĩikaraga, tondũ nĩ ũru mũno gũkora nyũmba atĩ ĩcũrĩtwo nĩ ndiroho kuma harĩ mũrango-inĩ. Roho wa ndirĩ ũrĩa thiaga kahora nĩ ũndũ ũmwe na nguru, nĩ roho wa ndirĩ nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ tũroka hau ha at least nyamũ icio nĩgetha ũmenye, tondũ cũthĩria maũndũ marĩa common haha. Ũngĩrota ũkĩũmbũka, ĩĩ. Kũmbũka? Kũrota ũkĩũmbũka. Ngai, ndanarota. Ĩĩ, kũrota. Ngai agwa atĩrĩrĩ, by the way, most of ũgũkora iroto ici ciothe tũraria haha, ithuĩ enyewe twanarota. Twanarota. Kuma ndaneyona ndĩ rĩera-inĩ, ngarigwo atĩrĩ, ndĩrahota gũthiĩ atĩa ndĩ rĩera-inĩ? Na kwanja ũrombũka ta wĩna mathagu, kuona kwanja mũrathiĩ wega. Na bethe kũrota ũkĩũmbũka rĩ, nĩ kĩrĩ mwena positive na nĩ kĩrĩ mwena negative. Noguo nyita hau mũno akĩrĩria. Nĩ kĩrĩ mwena positive na negative. Mwena negative rĩ, no ũrote ũkĩũmbũka, no ũngĩkorwo kwĩna mbara na nĩ ũrokĩũmbũka, na kĩrĩa negative rĩ, ũrotaga ũkĩũmbũka kona no warigwo nĩ rũthingo. Ũrotaga ũkĩũmbũka ũkona no warigwo nĩ waya cia thitima. Kĩu kĩronania ũrahũrana rĩ, kĩũndũ fulani kĩroka rĩ, no ũrote ũkĩũmbũka. Ĩĩ kabisa. Ah, no nĩ wega kũmenya hau nĩ tondũ nĩ habata mũno. Kũrota ũkĩũmbũka to nginya ũkorwo ũkĩmuona atĩ nĩ kĩũru, nĩ kĩrĩ mwena mwega. Ya kĩ mwena mwega mũno. Arabu rĩ, kũrota ũkĩona mũtino, accident. Ĩĩ, no ĩkorwo nĩ accident ya biũ, no korwo hena ũndũ mũru ũgũka. Ĩĩ, no korwo hena ũndũ mũru ũgũka, na nĩ wega kũhoera ũndũ ũcio. Arabu nĩ wega haha tũtũhoere mũno ũndũ ũyũ wa kĩroto gĩkĩ ndĩrenda kuga haha. Kũrota ũgĩ propose kĩroto-inĩ. Oi, wadada, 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 wadada. No kuona nginya nĩ wĩtĩkĩrire, nginya ũkugaga Mwathani nĩ wega tondũ nĩ Nginya ũkire. ũgĩũkĩra ũgokĩra na smile. Ĩĩ, atĩ Mwathani nĩ wega, nginya ũkona nĩ wekĩrwo atĩ engagement ring kĩroto-inĩ, na nginya ndũnamenya nũ akũ engage. Ti engagement ciothe kĩroto-inĩ ũbatiĩ gwĩtĩkĩra, tondũ no engage na wĩtĩkĩre ũthirĩre hau. Wĩyũrĩrio wĩtĩkĩre ũhikio nĩ maroho. That's it. So koguo nĩ wega ũmenye no ũyũ ũrĩa nĩ engage. Wahota kũ engage. Atĩ wahota kũrota ũcoke ũkĩre nginya ũhoe wire Ngai nĩ thengio rĩu nĩ ndona nĩ ũkũhe mũndũ atĩ kwanja rĩngĩ nĩ ũkorwo nĩ ũrarĩ fasting. By the way, rĩngĩ ũhoeire nĩ ndĩrenda ũke rĩngĩ ũroti. Ngai, oi, oi, oi. Nĩ andũ arĩa mathiaga fasting rĩu moka makona kĩroto gĩothe magatigĩ take serious. Koguo nĩ wega ũmenye no engage. By the Ngai no akuonie nĩ ũkũ engage, tondũ no ũrote rĩngĩ ũkĩ engage nĩ mũndũ mwega na ĩkorwo nĩguo, no ũrote ũkĩ engage, ũ engage nĩ maroho. Koguo kena mwena positive na Now negative. how do you know? Rĩu nĩ hau nguga atĩrĩrĩ, number one, he mood, but number two, no ũrakũ engage, tondũ no ũrote ũkĩ engage nĩ mũndũ ũtarĩ mũtwe, atĩ nginya wĩna neti atĩ wĩharĩirie, no gũtirĩ mũndũ ũrona. Kĩu nĩ gĩkuũ sina. Koguo no nginya ũkĩrora rĩrĩ, mũndũ ũyũ ahana atĩa, no akena kĩroto-inĩ. Koguo hena maũndũ macio ũbatiĩ kũrora, no nyingĩ ciacio nĩ ũkoraga nĩ maengage nĩ maroho matagĩrĩire. Ĩĩ. Na akahoya mũno gacokeria Ngai ngatho. So kũrota ũkĩrĩa, baruthi, nĩho ngugaga rĩ, he kĩroto nomo, tondũ no ũrote ũkĩrĩa, tondũ nĩ twendete kũrĩa. No ũrote ũguo, no ngĩona nĩ gũboco ũraboco irio, kana nĩ kũndũ mũrarĩa irio mũrĩ andũ aingĩ, no nĩ kũrarĩka nĩ irio cia mũthemba ũrĩkũ, tondũ irio Nĩ ũgũbatara kwanĩra nini. Ĩĩ, irio ci mũthemba wacio, ciĩ mũthemba wacio. Na ũndũ ũyũ nĩ kũndũ nyite wega mũno. Andũ aingĩ mũno maingĩraga thĩinĩ wa covenant itagĩrĩire. Ĩ covenant itagĩrĩire nĩ ta andũ a iroto. Tondũ iroto cia kũrĩa nĩ irehaga mĩrimũ nginya nda. Yes, iroto cia kũrĩa nĩ ihũthĩkaga kũrehe nginya mĩrimũ nda. Tondũ ndanota twanahoyaga andũ ũrarota ũkĩrĩa mũcere, no ũkarota hau mũcere-inĩ hena ihiga, nĩ mũcere-inĩ, no hau mũcere-inĩ hena ihiga na nĩ warĩa. Kuma hau nĩ atagũthiĩ ũgakorwo nginya nda ũraigua nginya ihiga rĩu rĩgĩthiĩ ya okorwo mũndũ ũcio kuma hau gũkĩ mũndũ twahoyagĩra aikirio ngũkũ nda, ona ũngĩ wĩna nyoka nda, arotire gĩkĩrio kĩroho kĩrĩa akĩrĩa mũcere, no mũcere ũrĩa wĩna karũrigi, arĩa karũrigi karĩa gakorwo nĩ nyoka nda. So nĩ wega kũmenya nĩkĩ ũrona. So bũrũthi ndecũthĩ iroto common iria andũ othe makoretwo makĩona, no nĩgetha hutĩrie andũ magerie kũmenya nĩgetha manyite rĩ. Na nĩkona tũgĩthiĩ na mbere rĩ, mũndũ aririkane twĩ live Facebook na twĩ live kũrĩa YouTube, na namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩikia message 0726 511 792. Ũngĩigua hihi ndũkũhota gũpost kĩrĩa kĩroto gĩaku haha tũtaũre rĩ, ĩkĩrie kũhetũkĩra namba ĩyo. No ikie WhatsApp. Ona WhatsApp, by the way, WhatsApp ona normal ndĩrona message. haha, eh. Save namba ĩyo nĩ ya Reverend Kefas. Na twĩ live kũrĩa Facebook na YouTube. Tagi andũ gũkũ Facebook, matagi moke meyonere maũndũ maya. Na niĩ tũtirĩ tũratagĩrwo thata ya ngoma. Mũndũ no atagi thata ya ngoma haha nĩgetha nĩ ahotaga gwĩta andũ aku ana kũrĩa majuu. Mũno kwanja. Ĩni. Kwanja mũno mũno. Atagwo haha na video cio ngurubu-inĩ ciothe iria ũngĩhota. Nĩtũgũikara, nĩndĩikara ngĩcemaga gũkũ nĩgetha ndore ciũria iria tũgũkorwo twĩ nacio haha nyingĩ. Bũrũthi rĩu nĩgetha andũ manjie kũrirĩti rĩ, ũngĩona kahiũ rĩ, karũgamagĩra kĩ? Kahiũ. Ĩĩ, kahiũ kĩroto-inĩ. Andũ othe a Njukũ nĩ monaga tũhiũ mũno. Ĩĩ. Andũ a Njukũ? Ĩĩ. Ngai, ka andũ acio mena thĩna. Ĩyo nĩ mĩnini ĩmwe. No akorwo kwĩ attack, tondũ wona mũndũ ũroka na kahiũ gũgũtheca, that's the attack. No akorwo gĩ protection, tondũ kahiũ nĩ kahũthĩkaga nginya maũndũ mega. So nĩ kũringana kahiũ karĩa rĩ, ũreka atĩa nako kabisa. No ngĩona nĩ warathecana na kahiũ ũguo rĩ, to nginya ũkorwo nĩ kũragana. Ũkarũgamĩrĩra we wĩna Njukũ. Ĩĩ. Kau nĩ kahiũ. Yeah. Sword. Ĩ rũhiũ. Ĩĩ. Rũhiũ nĩ rũgũmagĩra kiugo kĩa Ngai. Kĩu nĩ kĩa mbere. Nĩ rũgũmagĩra authority. Ĩĩ, biblically. Na still rĩ, no ũrote na rũhiũ. Rũgamĩrĩre hena mũtino ũgũka, tondũ no ũkorwo ũgĩtemwo na rũhiũ. Ĩĩ. Rũu nĩ rũhiũ. Ĩ ũngĩona mũcinga. Ĩĩ. Ena mũcinga. Ũngĩona mũcinga rĩ, nĩ ũrarathwo na mũcinga. Macio nĩ maũndũ moru, those are spiritual attacks. Nĩ kũrarwo ũrarathwo. Na no one thigari igĩkũratha. Angĩkorwo nĩ thigari ĩ against you rĩ, icio nĩ ndaimono. Thigari iria mwena cio rĩ, acio marũgamagĩra nginya araika a Ngai. Nĩ Ngai ũragũ protect. No one thigari handũ ũragerera, igũ protect. That's a sign maũndũ marĩa ũragerera rĩ, kwĩna araika a Ngai marakũgitĩra. Nĩkĩo ũrona ũguo. Na ũngĩona still mũcinga, gun, gun, no ũmenye still nĩ symbolizaga nginya spiritual authority bado. Yeah, nĩ gũteithia kũrũa. Ũngĩona mĩguĩ, darts, mĩguĩ, mĩguĩ nĩ ĩrũgamagĩra irumi. Ũngĩona kwanja nĩ gũthecera gũtheca, nĩ irumi kana nĩ demonic attacks, by the way. But still no wone mĩguĩ ĩkĩrũgamĩrĩra ciana, na no wone mĩguĩ ĩkĩrũgamĩrĩra accuracy. Yeah, atĩ ũrerwo ũthime maũndũ maku korwo nĩ biacara ũtuĩke accurate. Ũngĩona rĩngĩ nĩ kwĩmũ ũraĩmũ kũringana na ũrĩa ũreka na mũguĩ, nĩ ũrũgamagĩrĩra ũguo. Arabu ũngĩona shield, go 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 nĩ ĩrũgamagĩrĩra wĩtĩkio, nĩ ĩrũgamagĩrĩra protection, na nĩ ĩrũgamagĩrĩra God's truth, ũma wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ĩrũgamagĩrĩra ũndũ ũcio. Arabu Ĩyo nĩyo ngo. Ĩyo nĩ ngo. Ĩĩ. Ĩ ũngĩrota ũkĩona mwana, ũkĩgĩa mwana, kana wĩna mwana ndoto-inĩ. Oro ũthiĩ no ũrote wĩna mwana. Kana ũndũ ũndũ ũngĩkĩgĩa mwana atĩ. By the way, mũndũrũme no arote akĩgĩa. No ũrote wĩna kana na mũndũ akĩgĩa mwana. Angĩkorwo nĩ wendete maũndũ ma ministry mũno, mwana nĩ symbolizaga new ministry. Ĩĩ. Ũtungata mwerũ. Mwana nĩ symbolizaga responsibility ĩroka. Mwana nĩ symbolizaga new beginning thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwana nĩ symbolizaga new idea thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na still nĩ symbolizaga innocent. Ĩĩ, ũkorwo hatirĩ na kaũru, ta mwana ndakona kaũru, no ũrote ũguo na mwana. Ũngĩrota wĩna tũmahatha rĩ, hatikĩrĩ na wasiwasi. Mathome sawa. Angĩkorwo nĩ wakenerera tũhatha tũrĩa rĩ, icio nĩ irathimwo ndabu. No akorwo ndũnacikenera, macio nĩ mathĩna ndabu. Kũringana kana nĩwakenerera kana ndũnakenerera. Ĩĩ, ũngĩrota mũingĩ, ũrona mũingĩ ũgĩgũkĩrĩra, mũingĩ ũkĩte gũgũkĩrĩra, Menya kwĩna false accusations irambarario igũrũ rĩaku. Mũingĩ ũgĩgũkĩrĩra, those are false accusations cirageria gũka. So ũngĩrota ũkĩona wĩna gĩtharia kĩroto-inĩ, ũrĩ mwena kerĩ ĩkĩrĩte nguo kĩrĩa kwanagia kwĩna temptation iroka cia mwena ũcio, cia maũndũ ma kĩmwĩrĩ kana maũndũ ma kĩndunia, ũbatiĩ kũrũgama kabisa. Ũngĩrota ũkĩona mũthuri, husband, no ũrũgamĩre Jesu Kristo na no ũrũgamĩre actual husband, mũndũ ũcio kabisa. So to nginya akorwo nĩ kĩrĩa, no akorwo akĩrũgamĩrĩra Ngai arakuonia Kristo nĩwe mũthuri waku. Nĩkĩo wona mũthuri. Haya barothi, tũke haha. Ũngĩrota haha nĩ ha bata mũno, ũkĩona ngari. Ũngĩrota ũkĩona ngari. Nĩ ũrũgamagĩrĩra kanitha, nĩ ũrũgamagĩrĩra ũtungata, no kũngĩkorwo ũrutaga wĩra wa ngari rĩ, kana harĩa ũkoragwo ũrona wĩ ngari-inĩ ũgĩthiĩ rĩ, nĩ kũringanaga nĩ one movement to another, so one destination to another, nĩ gũkũringana wĩ ngari-inĩ hana no ũratwara, no ngorwo nĩ ministry kana ũtungata ũrĩa naguo, kana ĩkorwo nĩ gũkuo ũkuĩtwo, no kũrũgamĩrĩra kanitha ũrĩa ũkoragwo na ĩkorwo still no kũrũgamĩrĩre we mwenyewe rĩ, destination yaku rĩ, tondũ no ũrote wĩ ngari-inĩ na ndĩrakinya, ĩrathũkĩra barabara, kumaanisha Satan ndarenda ũkinye destination yaku ya kĩoneki gĩaku kana ya harĩa ũrarongoreria gũthiĩ. So no ĩrũgamĩre maũndũ macio mothe. Barothi, tareke tũke haha rĩu ha bata mũno, maithikiri. No rũte maithikiri, Ngai akorwo nĩ arakwĩra balance maũndũ. Tũmia balance nĩ maithikiri, nĩ nĩ ndirega mũno na kũ balance. To no ũguo, no kũra kwĩra atĩrĩrĩ, he maũndũ ũbatiĩ kũ balance, na still maithikiri no ĩkorwo ĩkuonia atĩrĩrĩ, wĩna struggle, tondũ nĩ struggle wa gũcocera. Oh, gũcocera no nginya ũ struggle. Nĩ ĩrũgamagĩrĩra gũcocera, na still no ũkorwo ĩgĩkuonia nĩ pasa kirĩrĩria kabisa. Na finally still no ũrũgamĩrĩra kwĩna ka ministry kanini karagiana, nĩ ka individual ministry karagiana. No okay. Maithikiri. Yes. Rĩu na nĩ wega ũnyite haha. Ũngĩrota wĩna microphone, ũngĩrota wĩna microphone, haha ũguo microphone. Nĩ kũraringana na ũrarota. Rĩu niĩ no ndote nayo tũnyuma studio. Ĩyo nĩ no ĩkorwo ĩ meaning ĩmwe. Maithe no ũrote tũ niĩ no ndote nayo maita maingĩ tondũ ndinda ndĩmĩnyitĩte. Ona MC no arote nayo mũno. No no ũrote wĩna microphone, ũrageria gũkiria andũ. Ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũtumia na ũrarota na microphone, ũrageria kũria na microphone ũguo, kuonania atĩrĩ, ndũkorwo ũkĩiguo, ndũkoretwo ũkĩiguo, na nĩ ũrenda wĩiguo thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ microphone ĩgũteithagia kĩ kũiguo. Ta rĩu ngĩrĩ microphone haha rĩ, nĩ ngũiguo mũno. Koguo microphone ĩgũteithagia wĩiguo, na angĩkorwo ndũiguagwo kĩhiko-inĩ kana wĩra-inĩ, nĩ ũrenda ũthikĩrĩrio, no ũrote na microphone. We, okay. Hau no ndanyita kaũndũ. Ũguo mũndũ ũtindaga nayo still no arote na ĩkorwo na meaning Yes, nayo. That's it. Ũngĩkĩrota no ũkorwo na meaning. Nĩ warota no ũkorwo na meaning kabisa. Koguo ĩyo nĩ meaning ya bata mũno, ũhoro wa kũiguo. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno nĩ ũngĩrota na ndege. Ũngĩrota na ndege. Ũngĩrota na ndege rĩ, nĩ gũkũringa kana nĩ ndege ya mbara. Ma intercessors maita maingĩ nĩ marotaga na ndege ya mbara. Angĩkorwo wĩ intercessor, nĩ ũkũrota na ndege ya mbara, ĩyo nĩ warfare, nĩ mbara ya kĩroho, tondũ ndege na ngari na kĩ nĩ irũgamagĩra ministry kabisa. No ĩkorwo nĩ ona ndege ĩrĩa nĩ ĩrathiĩ kũndũ kũnene mũno, we nĩ mũndũ ũngĩhũthĩrĩka na maũndũ ma ũnabii, nĩkĩo ũrarota ũguo. No indo ciothe ira move, ndege, ngari, nĩ ihutagia ministry mũno. Nĩ ihutagia ministry mũno. Nĩ wega ũnyite ũndũ ũcio makĩria. So reke tũke haha ũthi. Ah, na haha nĩ ha bata mũno. Ũngĩrota ũkĩona train, train. Mũgithi. Mũgithi. Ah, no rũgũmĩre movement of God, rũgũmĩre ministry nene. No torote tuonete no ũndũ mũno ũrĩa tuonete marikabu, bado no ministry nene, kũringana na level ya ministry. Ũguo ici ciothe indo irathiĩ nĩ irarũgamĩra mũno ministry. Arabu tũke haha handũ ha bata mũno mũno. Ũgĩtuĩka indo ciothe rotaga na pajama, we wĩ mũkomu kĩroho. Ĩrahucia toro, ĩrahutania na toro, kũronania rĩngĩ nĩ ũkomete kĩmahoya kana gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũngĩrota hingo ciothe nĩ gũcumũ ũraswim na nĩ ũrakenera ũgĩcwimu, wecokeria Ngai ngatho mũno, nĩ kũronania you are moving the Holy Spirit of God. Na no ũrote, by the way, wĩna iratũ, wĩkĩrĩte iratũ, ũkĩrota wĩna iratũ kenete mwene iratũ, ĩrũgamĩrĩre nĩ ũrahunjia injiri wega. Manake iratũ still nĩ irũgamagĩra gospel of peace, cionanie nĩ ũrahunjia injiri wega kabisa. No ũrote, barothi, na haha nĩ ha bata mũno. Ah, we mwenyewe wĩna nguo iria cia gũswim, no ũndũ ũmwe irahutania na ũhoro wa gũswim, still hanene mũno mũno mũno, but still no ũrote ũkĩona magego. Ĩĩ, ũrona magego maku, magego maku ũrona magego go, barothi, marũgamagĩra wisdom. Ĩĩ, na nĩ marũgamagĩra understanding. Ĩĩ, nĩ marũgamagĩra wisdom na makarũgamĩra understanding. Ndĩrathiĩ hutĩte one nyingĩ mũno iria ũngĩona nĩgetha tũkinye kahinda twanjie gũtaũra. No ũrote, barothi, na haha nĩ hega mũno. Na haha twambire gũtaũra, twambire kũrehe citũ iria Reverend arakaba. Kuma hau rĩu twambie gũkaba, tondũ nĩ tũĩ he cio tũgũkorwo tũkabĩte kũgerera ici, kũgerera maũndũ maya tũrarĩria ici rĩ, nĩ kũrĩ ciĩho tũgũkorwo But hena tũrĩkanĩtie hena nacio. Cio tũrathiĩ twĩbutĩire tondũ already nĩ ũraigua anja. Ĩĩ, kabisa. So nĩ rũgamĩra wisdom na understanding, macio nĩ magego. Ah, maitho rĩ, sawa sawa, ndona marũgamĩra ũhoro wa kuona, ũhoro wa kuona, ũhoro wa kuona, perspective, vision, nĩ maitho. Ũngĩona wĩ gĩtumumu, nĩ ũhoro wa cioneki. To nginya ũkorwo atĩ nĩ gĩtumumu, ti gũtuĩka gĩtumumu, nĩ ũhoro wa kĩoneki. Rĩngĩ kĩoneki gĩaku kĩna nduma, nĩkĩo ũrona ũguo. Arabu nĩ wega ũngĩrota wĩna nderu. Ta rĩu no ndote ndĩna nderu atĩ nginyĩte haha na citikinyaga ha, kũronania wĩ mature na no ũra at least no ũragimara. Ĩĩ, maturity, no wone wĩna nderu. Ĩĩ, ti kuga atĩ nĩ kĩrĩa. Ĩĩ, tondũ na mũtumia no akĩrote. Ũngĩcoka ũrote ndũrĩ na njuĩrĩ, wĩkĩna kĩhara, we ndũrĩ na ũgĩ. That's a lack of wisdom. Ĩĩ, no kuonanie wĩna ũgĩ, lack of wisdom. Nĩ wega kũmenya na nĩ wega tuge gũtirĩ part ya mwĩrĩ ĩtarĩ na meaning. No nĩ ndĩrarũgarũgĩra tondũ ciothe nĩ nyingĩ mũno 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 na ingĩ nĩ common. Barothi, ũngĩrota ũkĩona rũhuho, ĩĩ, ũrĩa rũhuho rũka rũgakũhuruta, rũgakũhuruta, no korwo rĩ rũhuho rwega ronania maũndũ ma roho mũtheru wa Ngai. No rũhuho rũngĩ rwahuruta nguo yaku nginya ndũrahota gũthiĩ, rũronania Rũrĩa ũtuĩkaga ũthiũrũrũkaga handũ hamwe. Rũu rũronania moritũ. Ĩĩ, no ũrote na mbura, atĩ mbura ĩranjurĩra, na ũgakenaga nĩ ũrĩa urire, nginya nĩ ũrakena tondũ kwĩna maĩ. Kwĩ mbura ĩrũgamagĩra kĩrathimo, Aija. Mbura ũrakenerera, no nĩ kwĩ mbura ĩrũgamagĩra moritũ, troubles from the enemy, especially mbura ũrarota nginya gũtenderete, ndũrahota gũthiĩ, ũratua gũthiĩ ũkagũaga. Ĩĩ, ũratua gũthiĩ ũkagũaga. Ĩyo kũranagia macio nĩ moritũ. Nĩ wega kũnyita ũguo. So arabu rĩ, hutie kĩndũ kĩngĩ gĩa bata mũno haha. Ũngĩhĩtia ũrote na mwena wa east, na gĩkũ tũgĩtaga mwena wa irathĩro. Irathĩro. Kuonanagia kĩambĩrĩria. Ngai nĩ ũkũhe kĩambĩrĩria. Ĩĩ, east. No hota no ũrote ũrorete mwena wa east, nĩ kũronania Ngai nĩ ũkũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũngĩrota na mwena wa north, ĩĩ, mwena wa north, ĩna maũndũ merĩ. No ũkorwo ũkĩonania maũndũ ma kĩroho, tondũ igũrũ rĩ mwena wa north. Yes. No karora hĩndĩ ĩrĩa kahua karumbeta kahuo rĩ, ũkarora harĩa tũgathiĩra. Matigakorwo makĩririkana. Ĩĩ, tondũ angĩ makarĩonera view sasa. Ona mũndũ akambaga kũrigwo nĩ ndĩrathiĩ nĩgetha rĩrĩ ona itarorete rĩ. Anyway, na ngwĩciria ona gwa caitani no korwo nĩ gũbataire kwĩrwo nĩ mwena ũrĩkũ, nĩ south kana nĩ no thiĩ. Okay, nĩ tũkarora. Ndĩrehoka arĩa othe marerorera haha nĩ agũthiĩ igũrũ. Ehe. So ndĩrathiĩ hutĩtie, by the way, ndĩrathiĩ hutĩtie ũguo mũno nĩgetha tũcokie maũndũ maingĩ. So bũrũri, no ũrote na spider. Boboi. Boboi. Boboi ti njega. Ĩyo kũronania kwĩna demonic attack. Na maita maingĩ hena spirit of witchcraft. Korwo ta boboi ĩgĩkũ attack, kũronania hena spirit of witchcraft. Nĩkĩo ũrona boboi. Ũngĩrota na butterfly kĩhuruta, Ĩĩ, nĩ kĩrũgamagĩra freedom na nĩ kĩrũgamagĩra temporary glory na nĩ kĩrũgamagĩra transformation. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ ũrona transformation, nĩ kĩrũgamagĩra transformation thĩinĩ wa maũndũ maku, ũkĩrona kĩhuruta. No wone thigiriri, wone thigiriri, no ngĩona nĩ kũrĩa ararĩa indo kana ci nyũmba nĩ gũkũgia ĩrakũgia, icio ti njega, icio ironania maũndũ moru. No ũrote thigiriri, ũkorwo ũkĩarĩrio thigiriri, tondũ nĩ njũgĩ mũno. Ĩĩ, thigiriri nĩ njũgĩ mũno, nĩ ũĩ kwĩigĩra. No korwo ngĩkwĩra wĩharĩrie nĩ tondũ wa maũndũ maroka, tondũ maandĩko maugĩte thigiriri rĩ nĩ ĩigagĩra mũthithũ. So Ngai no korwo agĩkwĩra atĩrĩrĩ, wĩigĩre mũthithũ tondũ wa maũndũ marĩa maroka. Ngai akorwo agĩkwarĩria ũguo. Arabu nyoka nĩ twaugire ĩrũgamagĩrĩra caitani, maũndũ matarĩ mega. No wone, no ũrote ũkĩona ng'ondu. Ĩĩ, na kagondu ti koru, by the way. Nĩ karũgamagĩrĩra andũ a Ngai, twĩ ng'ondu. Maandĩko maugĩte nĩ ũrũgamagĩrĩra kwaga ũru, nĩ ũrũgamagĩrĩra kwaga ũru, nĩ ũrũgamagĩrĩra kwĩnyihia, na nĩ ũrũgamagĩrĩra igongona. Ĩĩ, to ng'ondu ndĩraria maũndũ moru, ĩraria maũndũ mega. Toto ici gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ĩrũgamagĩrĩra. Nĩ maũndũ maku ũkorwo nĩ maregucia, maregucia mũno ũguo, ũndũ ũcio ũbatiĩ kũrega kũhoya nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩthire. Baruthi ngĩthiĩ hutĩtie haha maũndũ maingĩ, ũngĩrona ngĩrota na man kĩ, andũ aingĩ makona tũ mischief, nĩ monaga ũhoro wa kĩrĩa man kĩ, andũ mena addictions nĩ monaga man kĩ na foolishness. Ĩĩ. Ũkũwĩta ũrimũ kana ũkĩigua? Ĩĩ, nĩ ũrimũ tũgĩte ũguo. Yeah, nĩ wonaga mũno ũngĩrota ũkĩona ngũrwe. Kama kawaida, ignorance wĩ nayo maita maingĩ, hypocrisy na andũ arĩa a ndini na maũndũ matarĩ mega, maũndũ matarĩ ma ũthingu na gĩko. No ũrote ũkĩona ngũrwe mũno tondũ ĩ maũndũ macio mothe. Mbĩa, mbĩa nĩ yũkaga mũno mũno. We wandirikania mũrata wakwa ũgwĩtwo Mwaũra. Kaũndũ tũkĩaria testimony arĩtie ũhoro wa mbĩa iria iguaga ciĩ kilomita cigana ũna By the way. igĩũka kuhagia matũ. No ĩyo yarĩ live, ĩyo actually no Yeah, tikũrota. yarĩ live. Nake yarĩ live. Bathi kwenda makona mbĩa live. Tuona kawĩra andũ ndĩrura magatahĩka mbĩa live. Ũrona nĩ mbĩa ĩratahĩka live kabisa. Na nĩ kũringana na mbĩa, nĩ kũrĩ mbĩa, by the way, cirũgamagĩrĩra irumi. Kwĩ mbĩa irũgamagĩrĩra irumi, kwĩ mbĩa irũgamagĩrĩra thĩna, roho wa thĩna. One mbĩa ndĩigua gũkĩrwo nginya nĩ kũraumire mbĩa. Kũraumire mbĩa Ũgĩkũyũ, nĩ kũrwo nginya nĩ kũraumire mbĩa, nĩ roho wa thĩna. So mbĩa ti nyamũ njega. Na bũrũri ngĩthiĩ ndekereirie nĩgetha tũtaũre iroto cia andũ haha rĩ, nĩgetha tũmahe time. Ũguo moya iratũ cianyu nĩ tũrataũra we Nĩ ũrĩtie tũrataũra. kĩroto twĩ nacio haha kwa haha. Ũngĩrota TV, ũrona TV. Ndĩrona TV harĩa ũguo. Ona kuonanagia nĩ spiritual sight. Spiritual na discernment na understanding, nĩ understanding ĩrĩa ndũkũhe handũ harĩa. No nĩ kũraringana nĩ kĩrona TV-inĩ, tondũ no ũrota ũkĩona TV-inĩ na ũrona mbica njũru. So kĩu hau ti kĩega. Microphone njugire nĩ kwenda kũiguo na nĩ influence, nĩ kwenda kũ influence andũ, nĩ influence aga andũ, nĩ rũgamĩrĩire ũguo. Microwave, ũrota na microwave nĩ quick work. Na maũndũ mathiĩ na mbere na ihenya ũguo. Mira nĩ ĩrũgamĩrĩire kiugo kĩa Ngai kana ngoro ya mũndũ. Ĩĩ, nĩonaga, nĩwonaga icicio ya. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno, na haha nĩ ha bata mũno, nĩ kuona cabi. Cabi nĩ yonanagia spiritual authority kana wisdom kana ability. Ĩĩ, no wone cabi. Baruthi, ke ndĩkie na rĩrĩ haha na karaski hanini, hutie kara cigana ũna, ndikũhutia ciothe tondũ nĩ nyingĩ, cigana ũna. Na ndikana nĩ ũngĩatwĩra thuraku tondũ Oh, andũ marotaga makĩrio nĩ thuraku tũkĩingĩra karas. Baruthi, nĩ wega mũno kũndikagia thuraku. By the way, nĩ njũru mũno. Nĩ kuonanagia organized army. In fact, ũngĩnoingĩra gwaku kwĩna kwĩna mbara ĩtarĩ njega, na maita maingĩ nĩ kĩndũ kĩa moru, kwĩna moruo maroka. Nĩwona thuraku nĩ kugithagia ruo. Kwĩna moruo maroka na still kwĩna mbũtũ, mbũtũ no methika thukuru cikoragwo ci organized. Kwĩna maũndũ organized matarĩ mega maragĩrĩire gũbangwo igũrũ rĩaku, nĩkĩo ũrona thuraku. Yes. Ke tũingĩre karas na ihenya. Haya, kara mburu rĩ, mburu nĩ njega. Mburu ti njũru na gũtirĩ naonaga kara ciothe baruthi, gũtirĩ kara ĩtarĩ mwena positive na mwena negative. Ĩĩ, gũtirĩ kara ĩtarĩ mwena positive na mwena negative. Kara ciothe nĩ irĩ positive na negative. Mwena positive rĩ, mburu nĩ ĩrũgamagĩra heaven. Blue nĩ ĩrũgamagĩrĩra revelation. Nĩguo. Na blue nĩ ĩrũgamagĩrĩra wega wa Ngai. Ũcio mwena positive. Eh. No blue nĩ ĩrũgamagĩrĩra depression. Ehe. Ĩĩ. Mũndũ wothe ũrahĩtũkĩra depression Eh. no ũkorwo kena kara cia blue mũno. Ĩĩ, mwena negative. Purple nĩ royalty Eh. na kinship. Ehe. Royalty na Eh. kinship. Eh. Yes, nĩ Purple. kara njega purple. Na nĩ nyonaga kanitha makanitha maingĩ nĩ mendete kũhũthĩra Eh, purple ona ningĩ mendete mũno. Eh. Eh, Ona posta nyingĩ tondũ nĩ designaga nĩ nyonaga andũ aingĩ makĩnjĩra By the way, ĩhũthĩra purple. Ĩni nĩ kara ya ũthamaki. Eh. Ti kara njũru. Eh. Nĩ kara njega. Okay. Red ti kara njũru, by the way. Eh. Yarũgamagĩrĩra power, anointing kana wisdom Eh. kana sacrifice kana blood, but still red no ĩkorwo kũrũgamĩrĩra still marakara na danger. Alarming. Eh, no ĩkorwo kũrũgamĩrĩra maũndũ macio. White gũtirĩ mũndũ toĩ nĩ purity na righteousness. Eh. Nĩ kara njega. Black ti kara njega. Eh. Eh, yarũgamĩrĩra maũndũ matarĩ mega Eh. na ĩrũgamĩrĩre gĩkuũ kana evil kana ng'aragu. Eh. No wone angĩkorwo kwĩna ng'aragu ĩgũka, no wone bũrũri wa Kenya Eh. ũiyũrĩte kara wa black, ũrona kwĩna ng'aragu ĩgũka. Eh. Nĩ ĩrona nĩ ũguo. Okay. Then kara ya yellow, yellow yamagĩrĩra mwĩhoko. Eh. Ĩ, mwĩhoko kana wĩtĩkio. Eh. No mwena ũrĩa negative rĩ, Eh. andũ a guoya nĩ monaga kara ya yellow mũno. Andũ arĩa me guoya. Arĩa me guoya nĩ monaga kara ya yellow mũno. Eh. Ĩ. Ehe. Orange rĩ, Eh. orange nĩ kara ya mwaki. Eh. Ĩ, kara ya mwaki Oh. na nĩ rũgamagĩrĩra perseverance, nĩ rũgamagĩrĩra perseverance. Eh. Na mwena negative rĩ, andũ arĩa stubborn nĩ monaga kara ĩno ya orange mũno. Ehe. Stubbornness Eh. nĩ monaga kara ĩno ya orange mũno. Green ĩrũgamagĩrĩra growth, Ehe. prosperity. Eh. Ĩ, no mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũrũgamagĩrĩra mwĩtĩo. Ehe. Ĩ. Grey rĩ, nĩ maturity Eh. kana ona, no mwena ũrĩa ũngĩ Eh. nĩ ũrũgamagĩrĩra death kana sadness. Ĩ. Okay. Mwena negative. Eh. Na kara ya mũico, Eh. brown. Brown ĩrũgamagĩrĩra humility Eh. kana compassion, na mwena ũrĩa ũngĩ mũũru, Eh. ĩ, nĩ ĩrũgamagĩrĩra false humility. Eh. Ĩ. False humility. Yes. Okay. Good. Tuna ndagĩka citigarĩte ta 15 ũguo. Yes. Eh, ndagĩka ta actually ndagĩka 20. Ĩ. Ndagĩka 20 ici Yes. ti cia gwĩka ũndũ ũngĩ. Aha. Nĩ cia gũtaũra iroto Yes. iria itũmĩtwo haha. Tũkwambĩrĩria na kũrĩa YouTube. Eh, reke ngorwo na njĩra ngwĩciria eh, ke hũthĩre thimũ ĩ haha nĩgetha ngorwo ngĩona YouTube. Yes. Facebook nayo nĩ ngũkorwo ngĩrora haha. Ũgwĩka ũndũ gũtũmĩte kĩroto gĩkũ na gũtũmĩte hau mbere kĩnjikie thaa ici nĩgetha tũkorwo tũkĩona wega. Ah, tũhote gũcokia kĩroto gĩaku immediately. Na no ũkorwo na mwena ũcio. Ya bũrũri ũrĩa mũndũ anjĩrĩte atĩ, Eh, hey, eh. I dream with Bible verses. Kĩu nĩ kĩroto kĩega mũno. Eh. Ĩ, kĩu gĩtirĩ na na ũũru. Eh. Kĩu nĩ kĩroto kĩega mũno. Ngai no akorwo akũmenyithia ũhoro wa gũthiĩ na mbere gũthoma Bible. Eh. Na kwanja verses icio ũrona rĩ, Eh. nĩ wega gũcibara Eh. tondũ ikorwo na message yaku. Okay. Ĩ. Ona hero I dreamt that I was praying. Ya kĩu kĩroto kĩu tondũ nĩ tũhoyaga. Eh. Angĩkorwo wĩ mũhoi mũno rĩ, Eh. no ũroto ũkĩhoya Eh. na still Ngai no akuonie atĩrĩrĩ, Eh. thiĩ na mbere kũhoya, especially Eh. angĩkorwo hena mũrutwo ũragerera. Eh. Ngai no akuonie ũguo nĩgetha akuonie thiĩ na mbere kũhoya. Okay. Ah, my sister dreamt, hey, I becoming rich ah, and bringing her a lot of jewels. Ehe. Hey, second one, I dreamt of my friend house being robbed. Wow. I go, by the way, kĩroto gĩkĩ gĩakorwo twagĩtonga. Eh. Nĩ ici nĩ iroto iria tũhoyagĩra Eh. tũkauga ikinyanĩre. Eh. Eh, tondũ korwo ũrotirwo gĩtonga, Eh. ũrotonga Eh. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. No gĩkĩ gĩakorwo ta mũndũ akĩiyũti kĩega tondũ Eh. no ũkorwo gĩa gũthira kĩroho Ehe. na no gĩũke oro ũguo. Ehe. No ũkorwo nĩ roho wa wĩici ũrageria gũka. Okay. Yes. I also dreamt ya ku eh? I also dreamt ya ku drown kwa maji but then unatokea. Yeah, by the way, ũngĩona no wathiĩ maĩ-inĩ wacoka wauma, macio nĩ Eh, moritũ eh. tondũ maĩ ũngĩ no ũkuo nĩ maĩ mũiyũro Eh. kana ona maĩ nĩ moritũ Eh. na still kwanja ũngĩona no ũkuo nĩ maĩ na ndũnaumĩra, Eh. kĩu ũcio nĩ roho wa gĩkuũ. Eh. Ĩĩ. Niliota kama nimeenda kuona wanyama but I was looking for kiho but niliona kwa ubali inamaanisha ndiamenya kiho nĩ ndũ ĩyo rĩu niĩ yũgo. Ah, nĩ gũtwĩra nĩ ndũ ĩyo. Oye ndamũthaitha niĩ wiki ĩyo ĩrathirire ndĩrarotire na ndege no mũthiĩre ũrĩa ĩrathiaga ĩrathiũrũrũkaga rĩera-inĩ na mũico ĩragwa no ndinona yoraga andũ. Ũcio nĩ ũndũ ũbatiĩ kũhoerwo tondũ no tuge no ũrũgamĩrĩre ũtungata. Ĩĩ. Ah, o ũrĩa ũtungata waku no nginya ũmĩrĩte wĩra ũrĩ ndege-inĩ Ĩĩ. as a team kana ũronire ndege Ehe. tondũ korwo ũrĩ ndege-inĩ rĩ, Ĩĩ. no ũrũgamĩrĩre ministry Ehe. as one na still Ĩĩ. no ũrũgamĩrĩre ndege. Ĩĩ. Ĩĩ, gũkũ kwĩna ndege Okay. ĩngĩgũa. Yeah. Ukiota na nyoka ngwĩciria nĩ twakorwo Ah, ĩyo nĩ twacokia. twacokia. Fighting with ghost but you defeat them. Yeah, ghost basi macio nĩ maroho moru na especially angĩkorwo no matoria rĩ, cokeria Ngai ngatho. Yes. Okay, ingĩka atĩa ndirikane iroto ndarota? Kũrĩ andũ matararirikana Nĩ iroto. tũkũhoya njĩ kũririkana. No aranjũria atĩrĩ barothi haha atĩ ndotaga na my ex husband in dream we always disagree and fight. Yes, angĩkorwo nĩ wahikĩte rĩ. Ehe, kana nĩ mwendaine na mũndũ. Ĩĩ, kana nĩ na nĩ ũramwona rĩ, ĩyo nĩ soul tie. Mĩmburĩki. Mĩmburĩki. Thĩna ũthire. Ĩĩ, mũndũ mwe nake rĩ, mwana hutania nake rĩ, no ũmuone kĩroto-inĩ. So break soul tie ũcio nĩgetha ũndũ ũcio wĩke atĩ. Okay, hena ũngĩ wĩ haha, kuota na prominent people. By the way, tugire kũrota na mũndũ ũcio wa igũrũ nĩ wa bata mũno, ona character yake. Angĩkorwo maybe nĩ president, korwo nĩ Ngai nĩ arĩkwambararia level ta ya mũndũ ũcio. Yeah. Haya, ũngĩkoiga atĩ ukiota na umekimbizwa na ng'ombe. Yeah, by the way, macio nĩ moritũ. Ũngĩona nyamũ ciothe iragũteng'eria nĩ moritũ. Na angĩkorwo nĩ ya black, ti ũndũ mwega. Okay, na ukiota ukiokota mayai. So angĩkorwo, by the way, nĩ marũgamagĩra life. Ĩĩ, marũgamagĩra life. Angĩkorwo nĩ matumbĩ ũrona maragũkenia, maũndũ maku nĩ megũtherema. Ĩĩ. Okay, he mũndũ uga atĩ what about seeing Uhuru in the dream? Ngĩcitĩga. No nyite wega mũno. Ndauga no wone mũndũ mũnene kuonania Ngai nĩ arĩ kũnene, nĩ arĩ kwambararia. No wone mũndũ ta rĩu korwo nĩ ndĩciragia ũhoro wa president, no ndĩmuone mũno. Kana okorwo nĩ ũkũmonete TV-inĩ, kana nĩ wetereire kũhingũrwo ũthiĩ gĩcigo. Rĩu nĩ twetereire arie, twetereire arie, no muone. Okay, ũndũ wa mũndũ anyite wega. Okay, niliona mzee wangu akinipea pesa ninunue mguu ya gari. By the way, nĩ wega kuona atĩrĩrĩ, kũgũrũ kwa ngari kũrateithia kĩ ngari gwĩka atĩa gũthiĩ. So kuonania Ngai nĩ egũgũteithia ũhoro wa movement, tarĩ kũgũrũ gũteithagia ũhoro wa movement, no korwo hena maũndũ maku mekwanjia gũthiĩ marakwamĩte. Okay, ukiota kiatu ni safi lakini imetoboka. By the way, nĩ wega ũrore, nĩ tugire ũhoro wa gĩconoko na nĩ tugire kĩratũ na ũhoro wa kĩhiko. Angĩkorwo nĩ ũhikĩte kana nĩ ũhikanĩtie, ũcio ũraria ũhoro wa kĩhiko, tiga korwo hena kũndũ caitani enda kuona kanya. Gĩkĩ ngĩgũcina kĩa nyamũ. Hata ukikimbizwa na chui mkiwa kwa nyumba, unajificha kwa rooms na bado inafika, alafu kwa floor kulikuwa na tunyoka tudogo tukonde to black. Yeah, macio no moritũ. Kwanja hau nginya hena black, hena tunyoka na hena chui. Mbona ũngĩrota nyoka na chui, indo icio maita maingĩ, that's the spirit of witchcraft. Ĩĩ, no cibatiĩ kũhoerwo nĩgetha ũndũ ũcio ũthire. All right. Kĩngĩ kĩhana nĩ kĩnene. I dreamt that my dad is surrounded by crocodiles. What does that mean? By the crocodile is a spirit of Leviathan. Ĩĩ, nĩ roho wa Leviathan, nĩguo ũka kũnyua mũndũ kĩroho. Nĩ kũnyua mũndũ kĩroho, na ũndũ ũcio tũbatiĩ tũũhoere mũno, tondũ maita maingĩ andũ arĩa handũ hena stubbornness na handũ hena mwĩtĩo nĩ hokaga Leviathan, crocodile. All right. Niliona tukiwa tumekaa mahali alafu tu oh. Tulikuwa tumekaa mahali alafu tulikuwa watu wa sita, so katapira ikapanda kwa dress yangu mmoja akaniambia ati niko na kigunyo, so tukaamka wote tukipotea, na vile waliamka pia wao walikuwa nayo. By the way, angĩkorwo nĩ kĩndũ mũrorera mũrĩ othe, na kĩndũ kĩu ũmenye nĩ gĩa gũthũkia, kĩndũ kĩngĩrĩa kĩndũ gĩthũkie, ũndũ ũcio ũbatiĩ ũhoere gũtigakorwo hena mabango yanyu mũrabanga ĩngĩũka gũthũkio nĩ katapira. Ririkana Bibilia maandĩko maugĩte atĩa? Indo iria ciarirwo nĩ katapira. Kũu katapira nĩ kĩndũ gĩa gũthũkia. Yeah. Alright. Kuota ukinyongwa. Ũcio tũmĩtaga roho jinamizi, ĩtũmaga mũndũ arote agĩitwo, na ũmenye angĩkorwo ahinyĩrĩrio gĩthũri kana ũgĩitwo, no korwo ũguo nĩguo maũndũ maku marahinyĩrĩrio. Yeah. Been dreaming about seeing Jesus and then a dark crowd come after. What is this? What is this been occurring most times? So by the way, nĩguo kũringana, tondũ no ũrote wone ũtheri mũnene mũno, korwo Ngai arakũria ũhoro wa revelation, kana wone Jesu, korwo Ngai arenda kũria nĩ arĩkũhũthĩra thĩinĩ wa ũtungata, na no wĩcirie ũrote na Jesu. Okay. We iroto gũkũ ndĩrakwĩra ciraitĩka ta maĩ. Na ndiä ndärarora Facebook, ngwambä kå rora YouTube. Na tondå nä twarora rora cigana ona gå kå YouTube rä, gå kä re Facebook ndagä ka nini. Nĩma. Ndĩramenya maratũma na njĩra ciothe na mũndũ no ahũthĩre namba ya Reverend Kefas nĩyo 0726 511 792, 0726 511 792. Na ndaheana namba ĩyo tondũ wona twaima haha rĩ, iroto nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Koguo mũndũ nĩ agũcitũra ona ũcio. Na ingĩ, by the way, nĩ ndiku. Na ingĩ nĩ ndiku. Ũguo nĩ irabatara imwe nginya Twaranĩrie ũguo thimũ-inĩ nĩgetha. My daughter dreamt akipia mtoto dawa, but yule mtoto akachukua ile dawa kidogo, akachukua ile dawa akaiweka kwa mdomo ya my daughter na vile alimeza ikamnyonga. Alipoamka alikuwa anafeel kitu imemkatalia kwa koo for like 3 minutes, for like 3 minutes. By the way, barothi nĩ kũrikana ndaririe ũhoro iroto icio mũno. Ngiuga no ũrote ũkĩrĩa ũtukũ kana ũkĩheo kĩndũ gĩkwamĩre haha, kuonanagia hena mĩrimũ ĩrageria kuma mwana ũcio thutha. Tondũ ona igua tarĩu ndakwĩrire he mũndũ warotete kĩrĩa nyama, nyama ĩkĩhata haha. Okĩra rũcinĩ rĩ, aiguaga ĩ haha. Na mũico mũico acokire kũrwo nĩ cancer. So koronania saiti ĩno ũkorwo ũkĩgeria kũrehe attack ya mũrimũ thĩinĩ wa mũmero wa mwana. Na Ngai aririkane mwana ũcio, ũndũ ũcio ndũkahanĩke. Okay. Dreamt working for president's wife three times now. Maita matatu. By the way, no kuonania Ngai nĩ kwambararia na ũrutĩre wĩra andũ anene. To nginya ũkorwo nĩ president, no nĩ kuonania no ũrutĩra wĩra andũ anene. My sister dreamt collect eating eggs on the road and eating them, meaning? Ngwĩciria nĩ ngwarĩtie ũhoro wa kĩrĩa. Ũhoro wa matumbĩ. Matumbĩ. Aya, hena dreamt to my cousins was blinding so much. Eh? Dreamt for my cousins was blinding so much. Kandra. Tira understand ka. My wife kuota kama nimegonjeka najiendea choo. Hiyo ni nini? Mutumia wakwa arotire ũguo. By the way, nĩ kũregana na roho wa mĩrimũ, tondũ ũngĩona ũndũ mũtumia arona ũguo na arona ũguo ũrĩ mũthuri wake, regana na roho wa mĩrimũ. Kũrota na mũndũ akĩenda kũnjũraga. By the way, let me tell you, no korwo kwĩna attacks, to nginya ũkorwo nĩ kũragwo, no korwo nginya nĩ wĩra-inĩ, no korwo nĩ maũndũ maku kana biacara-inĩ, icio nĩ attacks. Okay. Kuota na mtu mara kaa tatu frequently. Nĩ gũkũringana ũrarota mũndũ ũcio atĩa. Tondũ Maybe Tondũ nĩ no tene- maybe nĩ kanda kana mũirĩtu kũringana na mwĩcirĩrie wa message ĩyo. Awe nĩ gũkũringa kana ta rĩu no ndire ngĩona barothi. No ũkorwo tondũ nĩ tũragia na barothi rĩngĩ haha ndĩmuone. So nĩ gũkũringana mũndũ ũcio nũ, kana nĩ mũndũ mwendanĩte. Na hau no hakorwo bado na soul ties. Tondũ tũkorwo tũchataga nawe mũno. No nginya nguone. No nginya no nginya nĩ gũkũringana nĩ mũndũ ũrĩkũ, nĩ mũndũ mũnene, nĩ mũndũ mũkorwo mũndũ nake, nĩ gũkũringana. Okay. Dreamt someone pouring paint on me and I was very angry. By the way, he mũndũ enda gũthũkia. Yes. Okay. Kũrota na nyau. Wow, nyau ti njega. Tuga nĩ roho wa uchawi. Okay. I dreamt that I was praying kindu kũrorete. That's okay. Kuota na dead person. Tũkwarĩtie. Nĩtũkwarĩtie. Mũno. Kuota ukiwa na flow ya maombi. That's so nice. Kuomba in tongues but sina hiyo gift. Kũrota ũkĩhoya na kĩrĩa. Twahoya anjia kwaria nginya nacio to kĩroto-inĩ. Wow. Kuota nikiomba mara mingi, that's okay. That's okay, that's good. Thengiũ. Magego makiuma, kũrota magego makiuma. Nĩ gĩconoko. Na nĩ ũhoro wa tokoe handũ ngerenda ũhũthĩre ũgĩ, tondũ nĩ tugire marũgamĩrĩire bado ũgĩ. Okay, kuota na maji. Maĩ nĩ gũkũringana na maĩ, tondũ maĩ nĩ marũgamĩrĩire kiũ kĩa Ngai, nĩ marũgamĩrĩire life, na still no marũgamĩrĩire gĩkuũ. Kũringana na maĩ macio nĩ kũnyua ũranyua rĩ, nĩ maragũkenia kana matiragũkenia? Okorwo nĩ maragũkenia, marũgamĩrĩra kiugo kana maũndũ mega. Always dream with a baby girl. Wow, that's it. Okay. Nĩ gũkũringana. Hapo ndakamba gũkena. Abo hatige tondũ no rĩu nĩ bũrũri no metugire atĩ haha tũrĩ kone ngio nĩ maroho marĩ moka gũkoma na niĩ rĩ, na mena ndotete na mwana, no ĩkorwo nĩ mwana ngoretwo na iroto icio na ndatwa ndĩ na mwana, no rũgamĩre kĩrathimo, maũndũ maku ma wĩra, kana okorwo wĩna ministry, kana okorwo nĩ wĩriragĩria ũtungata, kana wĩ nyine, no okorwo ngai yaku nĩ ũtungata ũcio nĩ wĩka atĩa, kana okorwo nĩ wendete, no okorwo nĩ ũrahoya Ngai akũhe mwana, korwo Ngai nĩ ũkũhe mwana. Yes. Niliota na a very white car shining, but someone wanted to take it away from me. Ĩyo no ĩrũgamĩre ministry. Kwanja rĩu nona kara. Kwanja kara. Aya, fa all right. What should one do after evil dreams? Actually tukuheana solution ya iroto ici tukirikia. What is the meaning of color yellow in a dream? Niliota nimezaa mtoto na amevalishwa nguo za yellow. Ngwĩciria ndakwĩra ndagweta ũhoro wa kara ya Yes. Hena true, I have seen. Okay, right. Atĩ true, I have seen it in deliverance vomiting cockroaches. Ngwĩciria nĩ egũkũkomenta handũ tũkwarĩtie. Yeah, yeah, atĩ. Atĩ kindly teach about dove dreams. Dove's dreams. Dove nĩ picture of the Holy Spirit. Eh. Nĩ picture still nĩ rũgamagĩra maũndũ mega, peace. Aha. Koguo dove ti njũru. Eh. Nĩyo yatũmirwo kuo nĩ Nuhu Yeah, gũthiũrũrũka. kĩrĩa atũmirwo nĩ gĩkĩrehe kiuga nĩ kũndũ nĩ kwega, mũiyũro rĩ nĩ mũthiru. Eh. Ũguo nĩ na ũhoro mwega. Eh. Karwe kũrĩa Egypt rĩ, aroiga good teacher based on the dreams. Asante sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo Francis Krehat no ndona agĩkenio nĩ topic ĩno. Yes. Eh, ũhoro wa kana nĩ tũkwarĩtie, ndona nĩ ũrorio mũno. Eh, spirit of rejection can signify, all right, sawa. Aha. Eh, ciũria irĩ gũkũ rĩ, ndikana tũkũrĩkia ciothe. Ngwĩciria by the way rĩ, ona ingĩ, by the way, no ũnjũrie after this. Ah, tondũ ingĩ haha no tũgĩkorwo na time nene mũno, no ũrie nginya baadaye, tũgũcokia maũndũ macio mothe nĩgetha at least ndagĩka cigana ona tuone solution. Eh, tũhe solution. Yes, tondũ ningĩ no akorwo kwĩna maroho maya marakuma thutha. Nĩ wega hingo ciothe ũngĩrota kĩroto kĩũru, wokĩra rĩ, regana na kĩroto kĩu, regana na kĩu, uge kĩroto kĩu nĩ ndaregana nakĩo. Not only that, ona ũngĩrota kĩroto kĩega, nĩ wega kũhoya ngĩmwathani kĩroto gĩkĩ nĩ gĩgũkinyanĩra, kĩroto kĩũru rĩ, Kana agũteithie kũhota gũgĩtaũkwo. That's the thing. No ũngĩona nĩ kĩroto rĩngĩ ũrokĩra nĩ maroho moru maragĩkũhinyĩrĩria, maragwĩta rĩ, ndũnjĩte, ũrĩra thimũ tũtihoe ũcio ũthire. No to nginya ciothe ũnjĩte. Hena kĩngĩ ta rĩu ũngĩrota rĩngĩ nĩ hingo cio nĩ mbũri ĩrakũhũra, rega mbũri ĩyo. Ĩ, njĩta kĩrĩa kĩritũ, tũhoe. No korwo nĩ kĩndũ ũngĩhoera, regana na ũndũ ũcio, na ũndũ ũcio nĩ ũgũthira. Ũndũ mwega ũhoere nĩ yonekane. No angĩkorwo hena mũrango ũhingũrĩte, for example, angĩkorwo ũtana iroto icio maroho marakoma nawe, rĩngĩ hena kamũrango ũhingũrĩte, hinga mĩrango ĩyo yothe, tondũ no ũkorwo rĩngĩ nĩ pornography wochaga kana maũndũ moru, no ũkorwo ũkĩrota iroto njũru. Hinga mĩrango ĩyo yothe na Ngai onekane na Ngai atũrathime. Okay. Yes. Wow, ngwĩciria tũgũkinyia hau kwa ũmũthĩ. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmahe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra no ahũre namba ĩyo. Na before heanĩte namba ya thimũ, ndweke ndambũre andũ igana ũna. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Josephine Njeri, mũndũ gwĩtwo Precious Favored, Apostle Ken Githu, Rosemary Michael, Grace Karienye, me Facebook Live, Ann Kims, mũndũ gwĩtwo Monique Main, mũndũ gwĩtwo Jones Daughter, Mirka Karanja, Mamake Kelvin, Julius Wambui, Eunice Ngugi, Mirka, thank you. Mũndũ gwĩtwo Lilian Bedans, mũndũ gwĩtwo Martin Ng'ang'a, thank you mũno makĩria. Esther Kinuthia, Mũhĩa wa Kariũki, Alice Maxi Njũgũna, mũndũ gwĩtwo Monica Mwai, Jane Mukami, Rosemary Shiko Mwangi, mũndũ gwĩtwo Nelson Gathĩnja, Joseph Josephine Jerry, Rosemary Michael, thank you. Mũndũ gwĩtwo Francis Cleanheart, thank you. Jane Mukami, thank you. Mũndũ gwĩtwo Jenny Ndung'u, thank you. Gladys Nyambura Mbũrũ, Mary Nyambura, Mary Rotich, Lilian Bidans, mũndũ gwĩtwo Precious Favored, Mary Rich, hena Pesh Francis, Shiroeli Egidia, mũndũ gwĩtwo Mary Mbugus, mũndũ gwĩtwo Mary Jobson, Salinya Bwabui, Ann Gige, Grace Karienye, Rose Mutahi, acio nĩ arĩa marĩ kũrĩa mwena wa Facebook, gũtigana ona gũkũ YouTube, Sarah Wairimu thengio, Naomi Wahu thengio, Wambui Hezem, Dimash, Clement Mwangi, Jane Wanjirũ, Agnes Mugai, Susan Wanjiru, Hannah Mwihaki, mũndũ gwĩtwo Shanfei Wanjiru wa Nyoike, Agnes Mugai, mũndũ gwĩtwo Mary wa Jiko, Edita Dimash, mũndũ gwĩtwo Tabi Wangui, mũndũ gwĩtwo Sarah Wairimu, Rosemary Gachie, Ruth Mwangi, Beyond the Past, Grace Njuguna, na mũndũ gwĩtwo Kate E o hamwe na Mary wa Werũ Kagui, Irene Wanjiku, Esther Jambi, Millicent Karemi, Tabitha Mwihaki, Samuel Muigai na Esi Kinyanjui o hamwe na Tabitha Mwihaki na arĩa angĩ othe akina Afija Njuguna, nake nĩ ndamuona gũkũ, Winfred Mwendwa, Lydia Gĩceha, Mushihu Bula, Grace Karienye na arĩa angĩ othe marĩ gũkũ live on YouTube. Good, tuhe namba yako. Namba yako ni 0726511782, 0726511782. Na Friday, Farouk, magongona marĩa magiaga andũ, tũgacũthĩrĩria Demonic altars. Yes. Friday nĩyo topic. Na tũgacũthĩrĩria maũndũ maya rĩ, ĩ mũndũ mũhonoku rĩ, kwĩ magongona mangĩ ma gĩũtene abatiĩ kũruta. Friday. Okay. All right.